Rĩu tũ mũndũ ta Njũkĩ rĩu na nĩakinyie mĩaka 60 ũgatiga kĩ nginya mwana ndũkĩrĩra mwana wa gũtiga nawe Njũkĩ kawĩciri ũreciria atĩa rĩu Njũkĩ? Wewe no anga mũndũ wathire ĩ akĩikia iria-inĩ aya marogaga andũ ĩ akĩire iria-inĩ. We nĩ ona ta wĩ mũroge? Eh, ndĩ mũroge. Ndĩ mũroge. Niĩ nyonaga o nduma. Wathiĩ he mũhiki wonaga nduma? Ti mũhiki. Ndĩrauga niĩ mwene. Ndarora ũguo maũndũ macio ĩ, nĩ ngona ndĩ nduma-inĩ. We nĩ wonaga wĩ mũroge biũ? Nĩ mũroge. Ah, ndĩ mũroge na mũndũ ũcio akĩitha iria-inĩ. Nĩ kũrogwo gĩa biũ? Kũrogwo biũ. Kaima 100%. Ũgaciara rĩ we? Ah, rĩrĩa kwa mũndũ ũcio nĩahithire iria-inĩ. Agĩe kuohwo mĩaka yake yothe. Tondũ nĩ akũhĩtĩirie. Ah, ĩ ahĩtĩirie. Rora. Chairman rĩaku twĩre Bishop atĩa ihoya. Rĩakwa? Nĩ hoya ũhote gũtongoria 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 bũrũri wothe hatirĩ ũndũ ũngĩ cionje kĩ maũndũ macio mothe. Ĩ Ruto nake? Acio matakĩrĩ aitũ acio arutwo andũ mabutu no mahete mũrĩhanagio nĩ andũ mũrĩhanagio nĩ andũ. We wathaga bũrũri ũrĩkũ? Botige we nawe ithe tũthiaga akorwo mũtiũĩ ciaca ũrĩa thiaga. Mathiaga nĩ kũnyitĩra manyitĩrĩirwo harĩa matirĩ handũ mũndũ mahete wĩra. We nũ ũkũhete wĩra? We Igua igua mwarĩ macukwo na thutha. Ndũgĩtũtarĩrie nĩgetha tũnyite kĩrĩ kĩo wĩ chairman. Mũtareke ũgĩteithio nĩ master haha. Tiga kũhenio nĩ andũ. Tiga kũhenio nĩ andũ. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Mwĩhoko wakwa nĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩrũngĩrĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gũkũ Gaturi thĩinĩ wa Baratha Show gũkũ ĩmwe kwa ĩmwe, na twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku na tũgakena mũno. Baratha ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Promito Limited na twĩna CEO wa Promito gĩikaro gĩkĩ na twĩna chairman na arĩa tũkoragwo twĩnao na baratha nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa tũkũharĩria mũthenya ũmũthĩ na tũgakũnyita ũgeni wĩ harĩa ũrĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gwĩtuanĩra hamwe na ithuĩ o tũgĩthiĩ na mbere. Ndiũĩ kana Easter nĩ ĩgĩthirĩte kana tũrĩ o Easter-inĩ. Easter nĩ ĩthirĩte na ngũrehe ngeithi cia Ngware. Arauga nderĩgĩte gwĩtwo baratha. Nĩ akinyĩtie riboti ĩyo kũgerera andũ aigana ũna. Atĩ nderĩgĩte gũka baratha. O, Ngware? Ngware. Nĩ Ĩĩ. Ona mũthitima nĩ aratũmanĩte. Nĩ arauga baratha nĩ thire mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, araigaga onokorwo no mũndũ ũmwe tũkwamba kweheria rĩ. Ĩĩ. Oke ambe aikare ho ndagĩka wiki cigana ũna. No nga chairman. Chairman no akĩehereke. Eh? Eh? Kamũtĩrĩgo nĩ wa njohi kĩa 1930 nĩkĩo kĩanithia ũrĩa wetagwo wetagwo atĩa ũrĩa wa njohi ũiguo ah ngara nĩguo tũkĩhe a matiba ndũrĩgo nĩ wa njohi Ehe. wa njohi ndũmũheage ũhoro We rĩ ndũngĩ ndiko kanithia a matiba na ũrĩa Gĩtũĩ Gĩtĩ kĩu gĩa chairman. Chairman ũrĩkũ? Ĩ ithuĩ kĩu gĩakwa. Ũwe. Ĩni. Nĩkĩo nĩkĩo kĩoragithire Ndaigua. Gĩtiguo kanithia andũ acio. Magĩkĩenda. Eh? Magĩkinyĩrĩte. Ĩni magĩkĩenda. Haya mũtiũĩ. Haya. We tũkũria atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtuĩka chairman haha. Ũrĩkũ? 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 We ndona Njũkĩ tangĩtuĩka chairman. Aca, marĩ hana tondũ makega kũrũmĩrĩra mawatho makiuga mabutwo, na tũkiuga atĩrĩrĩ, matikũbutwo na itũ matũnyitagĩrĩre. Ona master ndangĩtuĩka chairman. Ndangĩtuĩka makĩremirwo haha makĩregire. Na nĩ kura ciaikirio. Na nĩ kura ciagĩikirio. Maregire, tũkĩrega kũmathaitha, tũkĩmathaitha, makĩrega, tũkĩmathaitha. No no ũngĩkorwo ũtarĩ ho Jimmy no arũgamĩrĩre gĩtĩ kĩu. Ĩni Jimmy, ĩni. Ũrĩa Jimmy ũrĩa. Nĩ kũra Jimmy. No ndangĩgĩtuĩka chairman. Ndangĩtuĩka nĩ kũrũgamĩrĩra. Nĩ arũgamĩrĩre ndagĩka icio ũtegũkorwo ho. No ihinda. Ũyũ chairman we kaĩ okire kwĩyenjera haha we Njũkĩ. Ũyũ chairman. Chairman athurirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Kagoni akĩrwo atuĩke chairman. Na koguo ĩ nĩakinyanĩirie tondũ nĩ athurĩtwo. Ĩ nĩ mũthure nĩwe ũtũhego. We nĩwona ũrĩa Njũkĩ ararũgama nawe na nĩguo ũmũringaga ũmũringaga. Ũyũ nĩ mũraba, ũyũ ũhoro witũ nake gũtirĩ ũtangĩrana. Ĩ mũrĩ arata? Ĩrakiuga nĩ Kamũigua nĩ athurirwo chairman. Mũndũ ũgwĩtwo James. Rĩu tũngĩtua gũthurana rĩngĩ ta rĩu kwa mũhiano rĩ, ta tũhe ndagĩka ĩmwe twĩre atĩrĩrĩ, tũngĩtua gũthurana ta rĩu thaa icio haha twĩ haha rĩ, nĩigana mangĩthura chairman atuĩke chairman wa baratha ĩno hĩndĩ ĩngĩ? We wĩrorere andũ arĩa mangĩgũthura. We master no ũthure chairman rĩngĩ acoke gĩtĩ-inĩ. Rĩu tũtigũthurana tũĩ. Aca master tiga gũcoka kũrĩra ũhoro. Maita merĩ. Ekũringana na ũyũ rĩu we Njũkĩ no ũmũkindĩre. Ndagĩa gũkindĩrwo akĩrĩ mũndũ na ndakĩ. Nona Njũkĩ nĩ amũkindĩra, Njũkĩ nĩ amũkindĩra. We master ũraiga atĩa we? No akindĩrwo. No ũmũkindĩre, Jimmy no ũmũkindĩre. Ndũgĩtigwo rorio. Ona gũtirĩ ona Kenyatta ũranduĩtwo athanire hakuhĩ thikũ cige thikũ inyanya ithuĩ nĩ mĩeri ĩtatũ na nuthu. Ĩni. Ta mũri kana no agũkindĩre. Jimmy wĩ chairman. Toria Jimmy kana no agũkindĩre ũtuĩke chairman. Kagoni. Ngira chairman ĩni. Ona ndaigĩte ndaigĩte ta mũrie ta mũrie nĩ ũrabatara kura yake. Kaĩ kura cikĩgwo maita merĩ. No rĩu chairman tondũ nĩ worĩte Mombatha rĩ. Ndũĩ chairman ndagĩrĩirwo nĩ kũra. Agathiĩ akaga. Ti kũra. Rĩu we rĩ kaĩ twacirĩte twacirire atĩrĩrĩ na wa Njohi. Niĩ ndĩrathiĩ Sweden nduke na nyamũ icio nĩguo na inyuĩ mũkorwo mweka atĩ nĩguo iria narĩo rĩkorwo tũrĩtaime rĩũke. Kaya mataiguaga na ihenya mũndũ ũyũ. Nĩ twanire kuo mĩaka 11 mwaka 10. O we nĩ kwenda wendaga gũthiĩ na kũrĩa. Ti kwenda ndendaga gũthiĩ kaĩ wĩra ũrĩkũ tũrarutaga we nawe. Nĩ twathiaga Mombatha gwĩka atĩa? Twathiaga gwĩka atĩa? Twathiaga Mombatha gwĩka atĩa? Twarĩ kuo 77 gĩtiguo. Twathiaga nĩ ũndũ wa iria rĩu. Ndeithio na gĩthweri. Tũteithio na gĩthweri. Third nature of the earth. Gĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Third nature of the earth. Stad. Stad. Study. Study. Third creature of the earth. Aca we ndũrahota kũnyita ũhoro ũcio. Third creature of Study nĩ ndũ ĩyo. Nĩ ndũ ũraria ũhoro wayo. Mombatha gĩtionene kũrĩ indo gĩtirũgamĩrĩire. Third creature of the earth nĩyo nene kũrĩ indo ciothe nĩyo nene. Gĩtugo ĩrauga. Indian Ocean. Ĩni. Nĩ wanyita ũrĩa ndĩrauga? Nĩ maraigua ũrĩa ndĩrauga? Na gũtiarĩ iria ta rĩu nĩ ithuĩ 1977 twarĩ nĩ akĩnũthio twathiire tũkĩenja no aigua rĩu nĩ maĩ twetereire. Atĩ nĩkĩo twekire atĩa? Nĩ maĩ mwetereire. Nĩo twathiaga. 324 nĩmo twetereire nĩguo irio rĩu rĩkĩa. Ndĩrona nĩtwarire mũnyaka ĩkorwo rĩtio gĩũkire. Ũyũ ũtakĩrĩ ho. Igua rĩu nĩũragĩra nyamũ icio nĩ ndereba. Nĩ ndereba wa nyamũ icio. Nĩwe. Na nĩkĩ? Gĩtiguo wa Njohi nĩwanyita hamwe gekĩraga raiti. Na mũkĩrwo ndarĩkia Mu sponsor tondũ ũcio nĩ wĩra mũritũ, nĩ wĩra mũritũ mũno. Tũtũ sponsor? Ĩĩ nĩ gũ sponsor. Tũ sponsor kĩ? Ĩ o kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo nakĩo kana nĩ kĩ gũ sponsor. Sponsoring nĩ ũmĩũĩ. Ĩni, nduga twana tũkiuga akorwo mũti gũ sponsor wa Njeri nĩ gagũgũcina. Kĩndũ no gagũcine, gagũcina. Ĩni nduga no gakũrume. Gatũĩ. Twana tũu twitũ tũciarĩtwo, andũ acio tũciarĩtwo, nduga no gakũrume. Nduga nĩ tũgokagia gĩkuũ gĩaku, gakogokia gĩkuũ gĩaku na no ũkue. Kana? Ĩni, nĩ twana tuna twa mĩaka 40. No we ndũngĩgĩkua. Nĩ aca. Atĩrĩrĩ, nĩ wanyita ĩ? Aca we ndũratũtarĩria wega tũtiranyita. Nĩ twokagia twana tũu nĩ 56, twoka twana tũu. Tuonaga haha tũu twa mĩaka ĩrĩ ũmwe. Tũu nĩ thĩ, nĩ tuo nyũmba icio ũraigua igĩkua. Nĩ gogokagia gĩkuũ na no ũkue. Na no gakũũrage we mwenyewe. Ũngĩaga gũgeka atĩa? Ũngĩruma mũrutani kana ũrume mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrauga? Aca. Nĩ wanyita. Ndanyita. Ĩni. Na ithuĩ nĩkĩ tũtaranyita? Rĩu nĩ wanyita, nĩ waigua, nĩ waigua. We Njũkĩ nĩ ũranyita ũrĩa aroiga? Wanyita, ĩni. Ndĩraigua. Nĩ ndakũrika nĩ ũranyita. Ndĩramũthikĩrĩria. Thiĩ tu na kũheana ũhoro. Ũcio nĩ weka, ũcio nĩ weka. Rĩu tũtirakĩrĩ thĩinĩ wa nĩ ũgeithanirie kana tũgeithanie thutha wa Aca tũkĩambĩrĩirie 323. Ĩĩ na chairman haha nĩ twamũkindĩra rĩngĩ. Ĩni, ĩni atĩa? No Jimmy ndarĩ arakũhe kura yake ndiũĩ nĩkĩ arakira nayo. Rĩu nĩ ndakũkindĩra. Ĩni, yo rĩu ndakĩngindĩra. Ena thirĩ wakwa mũingĩ mũno we. Tingĩrũa nawe. Ena thirĩ waku wa kĩ? Tia no kore tũraria. Ũcio nĩ tingĩrũa kana Angĩkorwo ena thirĩ nĩ ambe akũrĩhe. Aca, gũtithirĩ naguo nĩ maũndũ macio tũraria. Rĩu nĩ mwaigua rĩu harĩa tũrĩ nĩ tũthiĩte mũno. Mũtarĩkena tu kũndũ kũu tumĩte. Rĩu Mombatha anga tũgwĩtire tũgĩcoka na ihenya. Hatirĩ bata. Tũgĩcoka nĩ ũndũ wa kĩ? Tũcokie indo ciene. Ndũĩ? Ĩĩ, indo ciene we nawe. Kũrĩ ngari ciene, kũrĩ kĩ, kũrĩ indo ciene. Rĩu we nĩ tũrenda gũthiĩ Mombatha hĩndĩ ĩngĩ? Ĩĩ, nĩ ndika twaugire atĩa? Gĩtiguo. Indo ciene no nginya tũngĩcokia nĩ. Dithemba-inĩ kana mbere? Dithemba-inĩ. Kana rĩ twaugire? Dithemba ĩkĩrĩ na mĩeri ta ĩnana ĩgũka kana mĩeri 10. Twaugire nĩ rĩ? Gĩtithire kĩrĩa-inĩ. Nĩ rĩ tũracoka Mombatha we master? No tũthire wa kanana. Kwĩna heho? Nĩ wa kanana mbembe nĩ ngũrũ. Nĩguo nguga nĩ wanyita wega ũrĩa ndĩrauga. Ĩni andũ acio matikoka andũ acio andũ mathiĩ Wa kanana ndũrĩ ng'aragu. Kana makĩonirie atĩa? Ĩni. Rĩu we ndũranjita ũrĩa ũroiga atĩ andũ a Mombatha matigatũmbici morie andũ acio kaĩ mathire kũ mataracoka. Ti kaĩ wakuire? No nginya tũngĩcoka. Ĩni. Rĩu ũrenda tũcoke Mombatha? Ĩni no nginya tũngĩcoka ni. Kũrĩa iria-inĩ. No tũthiĩ gũthiĩ gwĩthamba. No rĩu rĩ tũgĩcoka Mombatha rĩ rita rĩrĩ rĩ tũtingĩhota gũthiĩ tũrĩ ithuothe no tũthire andũ ta atatũ ũguo. Ũguo tũthiaga nana. Rĩu rĩ tondũ wa space ĩrĩa ĩho rĩ tũkwenda gũthiĩ na ndege. Na tũgĩthiĩ na ndege rĩ no nginya tũthiĩ andũ atatũ. Na ithuothe haha no nginya tũgĩthiĩ tũthiĩ rĩ we ta chairman ũbatiĩ kuona nĩa mabatiĩ gũthiĩ Mombatha ta thura andũ arĩa ũngĩenda mathiĩ na ndege nĩgetha tũthiĩ. Kaĩ hĩndĩ ĩyo tũthiaga na ndege? Rita rĩrĩ tũrathiĩ na ndege. Ndege tũgũthiĩ na ndege. Ona ngari ici ĩno ĩno ĩkĩrĩ na hinya kũrĩ ndege. Ti maita 10 ma ndege. Rĩu space ĩrĩa ĩkĩrĩ ho ĩkĩrĩ ya andũ atatũ. Wa mbere wa gũthiĩ. Gũthiĩ no mũhaka tũtingĩthiĩ na ndege aca. Athura andũ atatũ arĩa mabatiĩ gũthiĩ kwamba gũthiĩ Mombatha gũkĩrora. Nĩ andũ aigana mekwamba Ũyũ gũthiĩ? nĩ agatigwo. Ta rĩu rĩ, ũyũ ndangĩtigwo nawe inyuĩ mũrĩ atatũ mũtingĩtigwo. We nawe ndĩakĩihũra. Ndĩagĩthira. Nĩ wakĩona ndege rĩu tũtingĩgĩka atĩ, no tũthire na ngari. No nginya tũthiĩ andũ atatũ. Ta tigana na ũrĩa ĩ, ta thura ithuĩ twĩ haha ũguo. Ũthure andũ atatũ. Rĩu no tũngĩkĩeheria. Rĩu ũngĩbange we akĩrĩ we chairman. Akĩrĩ kĩ we chairman nĩgetha ũgatua matua mangĩ. Rĩu no nginya ngorwo ndĩ ho. Rĩu watigia andũ erĩ. Ĩ, no nginya ũkorwo we wĩ wa mbere, wa kerĩ. Wa kerĩ ũrĩa no nginya athiĩ. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ na ũyũ Jimmy na Jimmy? na wa Njohi. Kaĩ niĩ ũranjikia nja? Ngũkugĩte kĩrĩa, ngũkugĩte no tũthiĩ ithuĩ andũ ana. Ũmenyere atĩrĩrĩ, wa Njohi ndarathiĩ, wa Njohi ndarathiĩ. Ũrathura gatagatĩ ka andũ aya atano nĩ ũrathura andũ atatũ. Haya, haya twambĩrĩrie we wĩ wa mbere. Jimmy nĩ arathiĩ? Ĩni. Njũkĩ nĩ arathiĩ? Nĩ marathiĩ Njũkĩ. Tuiga andũ atatũ haha ũguo. Ũrerwo andũ atatũ, werwo wa mbere nĩguo wauga. Ĩĩ. Acio angĩ erĩ nũ? No, nĩguo ũrorio. Reke tũcoke reke ngũtwarithie kahora. Reke ngũtwarithie kahora nĩgetha ũnyite. Tuiga atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ rĩ, twenda kwamba gũthiĩ Mombatha, kwĩna andũ marabatara gũthiĩ gũcabĩa. Na space ĩrĩa ĩho nĩ andũ aigana? Atatũ. Nĩ igana haha ũguo gatagatĩ ũgũthura, ta thura andũ atatũ tondũ we. Wa tũtũgĩthiĩ tũrĩ atatũ. Ũ, wa mbere nĩwe. Wa kerĩ? Nĩwe na Jimmy. Na Jimmy. Njũkĩ nĩ egũthiĩ? Mũtige ũguo ningĩ nĩ atatũ. Karĩ atĩa mũrauga? Basta nĩ egũthiĩ? Twagĩthiĩ nĩkĩ? Tũkuga tũthiĩ o ũguo twarĩ, o ũguo twarĩ. Aca, no nginya wathiĩ andũ atatũ. No ngiuga atĩrĩ nĩgetha njũke athiĩ. Kana we ũkĩrekere master? Ũrekere master. Ũreke master athiĩ. Ndĩrakĩrekera master nĩ ndĩramũtwara ndĩreka atĩ na kũu mũgakĩhota gwĩka atĩ na indo icio no ithuĩ ndereba. Tũtingĩhota gwĩtwara. We no nginya ũkorwo wĩho. Ĩni, no nginya ngorwo ndĩho. Wanyita. Koguo master na Njũkĩ mambe matigwo. Andũ akwa maragĩtigwo atĩa, mũramatiga atĩa na nĩ ũkwa tũtitiganaga. Jimmy amba ũtũgeithie. Mathonde marauga atĩa, no nginya tũthiĩ ũrĩa twarĩ, ũguo twarĩ. Tũkwamba gũthiĩ andũ Kĩndũ ta atatũ. mweri-inĩ wa kanana. Atĩ? Nĩguo wa kanana. Tũtingĩthiĩ tũrĩ atano. Aca. Kanana. Tũngĩamba gũthiĩ tũrĩ andũ atatũ. Kũrĩ mbembe, hĩndĩ ĩyo andũ nĩ ahũnu. Kana ũkĩre, kana ũkĩhere Njũkĩ kamweke wa we ũgathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩa we nawe, na nĩ ndĩreka. Kana tũkĩhũthĩre njĩra ĩngĩ. Ndĩramũtwara. Tuge atĩrĩrĩ, either mũndũ wĩkagĩra thuti, ũcio nĩ mũhĩtũku. Ĩyo no tũhũthĩre njĩra ĩyo ĩmwe. Kana tuge mũndũ wĩna mũtumia, ĩyo nayo no njĩra ĩngĩ tũngĩhũthĩra. Ĩtũgĩe njĩra tũkũhũthĩra. Rĩu nĩ mwambĩrĩria kũreha maũndũ. Ng'ombe nĩ tũracoka ningĩ mũgũrũ. Tũthiaga tũthiaga na ngari. Cikiri cia goro ndege. Nĩ ũrĩa tũthiaga na ngari. We ndwenda gũkuo nĩ ndege? Ndiga nyamũ tũturaga nacio. Kana tũkiuge mũndũ ũkinyĩtie mĩaka mĩrongo mũgwanja nĩwe wa mbere gũthiĩ. Ithuĩ twa 68. We ndwakĩrengwo? Twa 68. We nĩ warengwo ũngĩgĩkĩra hau. Ndwagĩtigwo? Andũ matangĩthiĩ na mũgithi. Ĩno nĩ ndutu. Nĩ gwĩka atĩ, nĩ gũtu. Ĩyo nĩ ndutu nĩ ũkwenda ĩrutwo. Kana ũkĩre ĩ. Nĩ ndutu, therũ nĩ ndutu biũ. Nĩ kũrutwo. Mũrenda atĩa ningĩ tuga nĩ tũgũthiĩ ningĩ mũkauga tũrĩa. Mũrenda atĩa? We wendi waku nĩ ũrĩkũ? Wendi wa tũthiĩ ũguo twana, tũthiĩ ũguo tũthiaga na ngari. Tũrĩ ithuothe. Tũrĩ ithuothe. Tũrĩ ithuothe. Akorwo nĩ mũranyita. No ti ndege. Jimmy tũgeithie. Nĩguo. Nĩ twaiguana. Twaiguanĩra. Nĩ ũguo tũthiaga. Reke tũgerie gwetha njĩra ũrĩa Nginya marigi. Ĩyo na marigi. Marigi nĩ agũteithagia ũndũ? Ĩĩ, ũrĩa nĩ mũra, ũrĩa tũthiaga tũtigane nake. Nĩguo nĩ rĩngĩ tuonagia, ũtwĩraga harĩa hati hega. Nĩ guoko gwaku. Ĩni. Okay. Tũgeithie Jimmy. Nawe wakĩmarĩrĩria ĩ. Ĩĩ, nĩ atĩa gwakũmarĩria nĩkĩ? Ndangĩtigwo. Kaĩ nake geka atĩa? A njohi. Ũyũ tũtigatinda tũgĩthiĩ nake. Gwatuĩka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamũtwarithirie wega. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamũtwarithirie wega. Aca, onake nĩ akorwo ho, ũrĩa tũthiaga. Ũguo ti ndereba witũ nĩguo tũkuaga. Gwagĩtuĩka ithe tinyu mũigire atĩ ndaramũtwara wega. Aca, tũtiaugire ũguo tũtigĩte. Njũkĩ ithe tinyu mũigire ndaramũtwarithia wega. Ũyũ nĩ ndereba witũ we nawe. Nĩguo tũkuaga. Na tũtingĩenda ĩngĩ. Ĩni, na tũtingĩenda ĩngĩ. Ĩĩ, mũkĩherie ndereba witũ atĩa we nawe. Ndaretigĩra turera. Ĩĩ. Ĩno nĩ ndereba itũ no tũrutaga. Nĩ ũrĩa ngari iranina andũ kĩanda. O ũguo twarĩ. Nĩ ndereba itũ ĩni. Ĩĩ nĩ atĩa? Ĩ ũyũ mwanake. Ona ũyũ, ũrĩa tũthiaga no akĩrwo ndereba itũ. Ĩni tiga gũtega andũ. Rĩrĩa twambire na thĩna mũingĩ mũno gũtarĩ nginya thĩna mũru mũno. Ĩni tũrĩ arwaru kwanja. Baratha. Ĩni kũrwara ta ithuĩ nĩ wanyita tũrĩ arwaru nginya tũkĩhona. Tũgakĩhona. Ĩyo no nĩ ndereba itũ. Ĩni. Nĩ kũ we warĩ mũrwaru? Aca, to mũhaka we nawe nĩ ndanyita. Kamwandĩkĩte kũ? Ũcio nĩ wanjirire. Ĩni na tũkĩhoya ũcio ũgĩthira. Ĩĩ. Good, maha maitũ nĩ mega mũno. Na menya tũrĩ ngeithi-inĩ cia Easter ndikarĩra kĩ observe rĩrĩ tũgũkĩaria watũgeithia. Tũkwaria ũrĩa mũndũ arekaga Easter. Good, rĩu nĩ wa kanana. Nĩgetha tũkĩhote kwĩbanga. Master hoithia tũkĩambĩrĩria baratha. Ĩĩ tũkĩhoya. Ĩni. Kana tiguo? Please. Ngai tũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Waku waku ũke ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ Matwĩhagia na ndũgatũe magerio-inĩ nĩ ũndũ ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo. tene na tene. Amen. Nĩ wega Ngai gũtũũra muoyo nĩ tondũ wa gũtũgomanithania handũ-inĩ haha o mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai twakũhoya ũrathime o ũmwe witũ Ngai witũ baba o mũndũ rita rĩake ũtuonekanĩre na twehererie mehia marĩa mangĩgĩa na nĩ twahoya kũrathimwo nĩwe Mwathani mahinda-inĩ mothe nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Tũkenete nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩa mbura Ngai, ona ningĩ nĩ twahoya thirikari ĩtwĩcirie tondũ mũtu nĩ ũrahana ta ũngĩkĩra rĩa gayũ na nĩ ũhoro mũnene mũno. Na rĩu ũguo nĩ werire Iburahĩmu atĩ arĩa makarathima Iburahĩmu onawe nĩ ũkamarathima. Nĩ twahoya kĩrathimo Ngai ũrathime bamĩrĩ nginya Iburahĩmu ona ya Isaka na ya Jakubu. Ngai witũ nĩ twahoya ona atongoria aitũ marathime ona mabishobu ona mabuana ona atongoria othe a thirikari Mwathani. Twahoya ningĩ andũ a metagwo a wendi mwega o harĩa hothe mũrĩ, Ngai witũ baba amũteithie na amũrathime. Cũthĩrĩriai muone atĩ ithuĩ tũrĩ rũciaro rũngĩ rũretwo fourth generation. Rĩu Ngai witũ baba twahoya tũiguĩre tha na ũtũteithagie. Ũtũheage gĩa kũrũma ona gĩa kũnyua na ũtwehererie mĩrimũ ya ngoro ona ya mwĩrĩ. Na nĩ twahoya ona thabarĩ ĩrĩa andũ aya magũthiĩ ihinda rĩao rĩakinya Ngai ũmateithie. Hoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua o wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Thank you Jimmy tũgeithie nĩgetha twambĩrĩrie. Chairman nĩwe ũra control debate Tũrĩ ũmũthĩ. rũciaro rwa kana Rwa kĩ? kuma harĩ ũ? Araigua mũtu ũhana igayũ. Tũraigua tũrĩ rwa kana na Njũkĩ arĩ rwa kana. Rĩu tũ mũndũ ta Njũkĩ rĩu na nĩakinyie mĩaka 60 ũgatiga kĩ nginya mwana ndũkĩrĩra mwana wa gũtiga nawe Njũkĩ kawĩciria ũreciria atĩa rĩu Njũkĩ? Wĩje no anga mũndũ wathire ĩ akĩikia iria-inĩ ĩ aya marogaga andũ ĩ na akĩire iria-inĩ. We nĩ ona ta wĩ mũroge? Ĩ ndĩ mũroge. Njũkĩ nĩ mũroge nũ wakũrogire rĩu? Ai ndingĩmenya. No hairwo kĩrongo macio ciume na igĩthira. Ũ Ũ githĩ mũtiamũhoeire. ĩni. Halafu. Ndaimono ithiĩ. Ĩni. We nĩke you know, rĩu Njũkĩ we wonaga ta rũ wakũrogire. Ai ndingiuga nũ ĩ. Na njokie ngatho. Amba ũtige ũhoro wa gũcokia ngatho tũhiki-inĩ. Reke njuge kwĩna andũ aingĩ mũno mathiĩte niĩ ngeyonera na niĩ Ngai nĩ anjigĩte oroho. No arakũigua ũguo na ndũkĩrĩ nginya bamĩrĩ rĩu we Ti mũndũ wakĩndogire akĩikia iria-inĩ. Akĩikia iria-inĩ nĩgetha kĩ? Ta kũrĩa tũrarĩ akĩikia iria-inĩ ndũngĩmuona. Akiuga atĩa? Ai ndingĩmenya mũndũ wakwa niĩ nyonaga o nduma. Wathiĩ he mũhiki wonaga nduma? Ti mũhiki. Ndĩrauga niĩ mwene. Ndarora ũguo maũndũ macio ĩ nĩ ngona nĩ nduma-inĩ. We nĩ wonaga wĩ mũroge biũ? Nĩ mũroge. Ah, ndĩmũroga na mũndũ ũcio akĩitha iria-inĩ. Nĩ kũrogwo gĩa biũ. Kũrogwo biũ. Kaima 100%. No nĩ maũndũ mothe mahotekaga nĩ ũndũ wa mahoya. No andũ mahoe no ũcio wothe ũthire. Tondũ nĩ wakĩona we mũndũ wĩna mĩaka 65 na ndarahikania na we nĩ wendaga kũhikania Njũkĩ. Ĩni. No wende kũgĩa mũndũ. Reke ngũhe ũhoro. Mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ. Tiga ndaciarirwo ĩ, gĩtĩ kĩu ndingĩikarĩire. Nĩwanyita? Gũciara no nginya andũ maciarane, na macio nĩ maũndũ natural. We ũgaciara rĩ we? Maũndũ maku makũmbwo nĩ Ngai. We ũgaciara rĩ we? Ah, rĩrĩa kwĩ mũndũ ũcio nĩahithire iria-inĩ. Na agĩe kuohwo mĩaka yake yothe. Tondũ nĩakũhĩtĩirie. Ah, ĩ nĩahĩtĩirie. Rora, Ngũgĩ. Tiga nĩ ũndũ twaciarirwo ĩ, tũtingĩrĩ haha. Haha ngĩrĩ rĩera. Ko ũragĩtwarĩria wĩ toro? Aca, ndĩraria wega. Nĩ gwĩciria ndĩreciria, nĩgetha meciria moke. Tiga nĩ ũndũ twaciarirwo, haha ngĩrĩ rĩera itheri. Ũguo tũhoe Ngai, igua tũhoe Ngai nĩ gũciarwo. Kaĩ mũndũ wakũrogire agĩkũrogire nake nakĩroga Athire arorete iria-inĩ. Kaĩ akĩrogire nginya akamũigua? Ai, ai, hau ndingĩmenya rĩu niĩ. Reke ndige kũmũtuĩra cira. Mũndũ arogirwo hake. We nĩwonaga ta njũkĩte mũroge? Aca ndarĩ handũ na nĩ mũndũ ombĩtwo. Akombwo atĩa? Nĩ mĩũmbĩre ya Akombwo atĩa? Ũrĩa Ngai ombĩte mũndũ. Atĩa? Nĩ ũguo hana. Akĩũmbwo ndakanahikanie. Aca ndaugĩte ũguo. Ndaugĩte ũguo. Tondũ ndarakĩhikania. Arega kũhikania nĩkĩ? Na we wĩ wa na ndũramũtara. Ta rĩu ĩ, ngũgĩ ngwĩre ĩ. Ana andũ magegete mũno, gaitheri othe kagega ĩ, na tũita othe kagega ĩ. Nĩ gwakĩrwo nyũmba ya ciringi 700,000 gwakwa na gũtitonyete na wa thitima tũrathire gwake atonye mũtumia. Kũmũtwara rĩu maũndũ-inĩ macio ma ngoma. Maũndũ matarĩ mega. That's beyond the human knowledge. Which one? Macio mũramwĩra. Marĩkũ? Macio makũmwĩra ahikanie na maũndũ ta macio. Tũrĩ maũndũ ma ngoma. Ndabatiĩ kũhikania. Nĩ maũndũ maku mũramwĩkĩra maũndũ marĩa meragwo nĩ Islamu matarĩ mega atakwenda. Atĩ we ndũrenda kũhikania nĩguo kamũigua aroiga. Reke ngwĩre thĩinĩ wa thĩ thĩinĩ wa thĩ ĩrĩ yothe ti nĩ ũndũ wa gũciarana gũtingĩrĩ andũ ũguo nĩ tũtĩe gũciarana gũciarana nĩ kĩndũ kĩa goro. Nĩ ndaria wega hau ona ĩrĩ ũngĩrĩ hau gũciarana nĩ kĩndũ kĩa bata. We wendi waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ gũciarana na mũndũ ũcio akĩroga akĩingĩra iria-inĩ. Ta rora njakĩirwo nyũmba ya goro mũno ya mbeca nyingĩ ona andũ makagega nĩ nyũmba ĩyo. No ndĩrĩ na mũtumia. Ĩ makagega. Ĩni. Ndũkĩarie harĩa tondũ andũ nĩ marakwĩrora wĩre mũndũ ũngĩkwenda ta uga mũndũ ũngĩkwenda ta marĩrie. Ona atumia gũkũ ona gũkũ na kumia andũ. Marĩrie makĩrora gũkũ magĩkuona nginya gũkũ. Ĩni. Ndũkĩmarĩrie. Mũndũ arakuma ũgaithĩrio ĩno kana akiumia mambata kũu tũrarĩ. Ndũkĩarie marĩrie nĩgetha makũigue kana mũndũ ũretha mũndũ hau ũguo. Ũngĩra mũndũ hana atĩa? Mũndũ nĩ atũngĩiguithania mũtumia nĩ kĩndũ kĩhithĩtwo nĩ Ngai ũngĩmenya waku nĩ ũrĩkũ. No wende nĩ mũndũ ũrega atĩ ingĩenda mũndũ mũraihu ingĩenda akorwo na ciana ithathatũ ciana kĩ. Kĩna bata mũno ciana kũringana na mĩaka ĩrĩa yakwa ndĩ nayo. Ciana ithathatũ. Itigũkĩnjũraga. Ndĩrona mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo. Ũngĩra ta ciana cigana? Ciana igĩrĩ ithatũ nĩ njega. Mũgwanja ndũkũhota? Nĩ ngũkua mũndũ wakwa. Tũrarĩ na Bishop, tũrarĩ na Bishop, Bishop Ben Kĩengei. Na anjĩra onake nĩ endete athuri aya mũno. Rĩu tondũ nĩ ndaigua Njũkĩ nĩ ambĩrĩria kuga ũhoro wa mahoya rĩ, tũkwenda tũmatware kuo. O mũndũ ahoerwo rĩake. Ĩ kwĩ Bishop kana atĩa chairman? O mũndũ ahoerwo rĩake ibata rĩrĩa arĩ narĩo. Bishop Ben andũ aingĩ mamwĩtaga Kĩengei. Tũthiĩ kuo o mũndũ ahoerwo. Ta rĩu we ũkahoerwo kĩ ibata rĩaku? Tũthiĩ gwa Kĩengei. Ĩĩ. Na nĩkũ? Nĩ kanitha wake nĩ mũnene mũno wĩ. Ndigua atĩ onake nĩ abayaga andũ tũindo. Ĩĩ. Aiguire ngumo mũndũ ũcio ndainũkagia mũndũ ũtheri. Ĩĩ. Nĩ amũĩ na nĩ amwendete mũno. Nĩ atũmanire ngeithie anjĩrie ndĩmũgeithie mũno. Twaciamũkĩra. Ĩĩ, rĩu we ibata rĩaku nĩ rĩrĩkũ ũkwenda ũhoerwo kĩ? Niĩ. Ingĩhoerwo hote kũrera ciana ciakwa na Kaĩ ikũremete? mũrimũ. Kaĩ ikũremete ciana? Ĩĩ, ciana nĩ iremaga mũndũ. Hatirĩ na iberũ. Ĩĩ, nĩ ũrĩa kũrĩ. Ũrĩa kuga thiĩ ndirĩ na kĩndũ rĩ, mũthenya ũrĩa ũngĩ ti kũremwo. Nĩ kũremwo. Nĩũĩ wona mũtumia nĩ acaragia gwa gũthiĩ akaga. Nĩ ũraigua ũhoro ũcio chairman? Nĩ aigua Njũkĩ ũhoro ũcio? Master arauga we ahoerwo eke atĩa? Nĩ matũ maiguaga. Kũrera ciana. Ĩĩ, ĩĩ. We ũngĩenda Kanyamũ ga kũrũma. we ũngĩenda ũhoerwo kĩ Njũkĩ? Tũngĩhoerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wehithire iria-inĩ, akĩhitha akĩhitha iria-inĩ, ende kũmenyeka nĩ ũrĩkũ, tondũ tiga nĩ ũndũ wa bũrũri, bũrũri ũngĩaga kũhikania, andũ mangĩaga kũhikania. Ũguo we nĩ we nĩ hinya ũrĩa worogi ũthire nĩgetha ũhote kũhikania. Mũndũ ũcio wamũhĩngire. Tiga andũ mangĩaga gũciarana, gũkũ ũngĩũka athũngũ, ũngĩũka andũ erũ, bũrũri ũyũ wa Kenya. Ihoya rĩaku nĩ rĩakinya, we ũrenda gũciarana na kũhikania. Ĩĩ, chairman rĩaku twĩre Bishop atĩa ihoya? Nĩ ihoya ũhote gũtongoria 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 bũrũri wothe. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Cionje kĩ maũndũ macio mothe. Ĩĩ, Ruto nake. Acio matakĩrĩ aitũ, acio arutwo andũ mabutwo no mahete. Mũrĩhanagio nĩ andũ. Mũrĩhanagio nĩ andũ. No kũrĩ tũramenya ithuĩ. No no aitũ nĩ kuenda uga atĩrĩrĩ. Ta mũtare. Abotige. Abotige ma ũndũ ũcio mũtuĩke ciaca na. Ndũmũteithie we ndũramenya. Mũteithie master. Nĩgũcoka ũigue. Acio othe ũraigua mekire atĩrĩrĩ. Mathiaga mĩaka 10 na nĩ athirire. Gĩtiguo. We wathaga bũrũri ũrĩkũ? Botige we nawe. Ithe tũthiaga akorwo mũtiũĩ ciaca ũrĩa thiaga. Mathiaga mĩaka nĩ kũnyitĩra manyitĩrĩirwo harĩa matirĩ handũ mũndũ mahete wĩra. We nũ ũkũhete wĩra? We. Igua igua andũ maracokwo na thutha. Ndũgĩtũtarĩrie nĩgetha tũnyite kĩrĩ kĩo wĩ chairman. Mũtareke ũgĩteithio nĩ master haha. Tiga kũhenio nĩ andũ. Tiga kũhenio nĩ andũ. Ndĩragũra guoya. Mũteithie, mũteithie. Mũndũ ũmwe Ona ithuĩ thĩinĩ wake wa thĩ. Thĩinĩ wa thĩ kũndũ o bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũcio. Aya. Ũmwe nĩetagwo rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri. Ũrĩa mũitĩrĩrie maguta na ũrĩa andũ maheire kura na ũrĩa wahotanire. Ũmũthĩ ũyũ nĩ Ruto. Koguo ti Kamũigua? Kamũigua rĩ thutha. Naigua ndwagĩtuĩka ndũrĩ ho. Master nĩ akweheria. Ũgũkora mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ. Etagwo atĩa wa Misiri? We tiwe ũrakĩnjĩra kaĩ niĩ njũĩ. Etagwo atĩa? Ndituo ũratwĩra. Ndituo ũratwĩra. Isiraeli rĩ, ũgũkora mũndũ wĩtagwo Netanyahu. Wathiĩ Amerika ũgũkora Biden. O kũndũ o kũndũ. Wathiĩ Uganda ũgũkora ũ? We Njũkĩ. Yoweri Museveni. Akĩmenyirwo, nĩ amenyirwo nĩ Kenya. Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Etagwo Museveni. Wathiĩ Rwanda ũgũkora ũ? Rwanda ndiramenya, ndirakorwo karenda. Ndirakorwo karenda. Karenda ikoragwo, irutagwo, igacorwo mabica mothe. Ũguo mũtongoria wa bũrũri. Ũguo nĩ kuga. Chairman nĩenda kwaria. Rĩrĩ ndĩ mũthomu. Ciaca ndiendaga maũndũ matarĩ na bata. Macio nĩ maũndũ matarĩ na bata. Andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũrĩ ho nĩ mabutu. Gũtirĩ mũndũ mathurĩte. Aya ũrĩa master aragweta. Ruto arauga. Ruto nũ? We kũringana nawe Ruto nũ? Ti president. Ti ũguo. Acio othe nĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ ho. We wĩ mũnene gũkĩra o? Ĩĩ nĩ ndĩraigua niĩ nduĩtwo rĩu gũcoka ibuku-inĩ rĩrĩa mũndũ ibuku tathiĩ ibuku-inĩ rĩu rĩa Daudi rĩu rĩa kĩrĩa. Watho wathani umĩte kũ? Mũrita-inĩ wa Daudi. Ĩni tathiĩ ũthome ibuku. Rĩu nĩkuo ndauga atĩrĩrĩ, tigai kũhenio nĩ andũ acio a maheni. Na we nĩwe Karitũ ndĩrega gũtwĩra nĩwe Ngai ũrĩa wĩ wĩiru. Nake ũyũ ndarĩ neighbor wa Kamũigua ndona maũndũ mambia kũrĩana. Niĩ ndũkandehere maũndũ macio. Ndũkandehere maũndũ macio. Nĩ mwaigua ũrĩa ndĩrauga? Ũguo we ũrerwo atĩrĩrĩ master, akorwo nĩ ndĩranyita. Nĩũranyita ũrĩa ndĩrauga? Ũkĩrũnge hau ũguo. Chairman arauga atĩ ndũramenya ũrĩa ũrauga, nĩ kũhenio ũhenetio nĩ andũ. Niĩ thĩinĩ wa ũngai rĩ. Na gũtirĩ ũngai wa mũndũ abutwo nĩ abu nĩ athiĩ. Ũthikĩrĩrie. Ũkĩna ũguo. Ngai aheanĩte maũndũ maigana merĩ. Erire Iburahĩmu atĩrĩ, mbere yaku niĩ njigĩte maũndũ merĩ. Ũhoro wa gũtũũra muoyo ona wa gũkua. Maũndũ maya Merĩ. Na rĩu ũguo niĩ mbere yakwa nĩ haige maũndũ maigana? Merĩ. Ũrĩa ũngĩ taguo, ũrĩa ũngĩ taguo. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩ kũhoya Ngai. No nũ ũrakua na nũ ũratongoria ũrĩa arenda kũmenya mũnene wa bũrũri ti ũhoro na gũkua na gũtũra. Rĩu mũnene wa bũrũri ũrĩa twĩ nake mbere kũrarĩ na Uhuru wa Kenyatta, rĩu gwagĩthuranwo 2022 mũndũ ũrĩa watuĩkire nĩ ahotana nĩ Dr. William Samoei Ruto. Koguo we ndũrĩ handũ ũrĩ? Aca. Ũyũ nĩ ciama ici ena Inyuĩ inyuĩ nĩ mũtaramenya tiga gwĩkĩra mũndũ handũ hatarĩ mũndũ ũcio. We ũratuĩka nĩ ciama ici ciana gũkũ thutha nĩguo master arauga. Aca, kũrumana ti ũru tũrathomu, kũrumana ti wega. Nĩwaigua mũndũ akaria ũrĩa kũrĩ tiga kũhenia andũ. Ũrahenia andũ nĩ ũndũ waki. We tiguo ũrahenia andũ? Aca, niĩ ndiramũhenia, ndĩramwĩra atĩ kagwathana gĩti mĩaka ĩrathana. Master aroria atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri wa Kenya rĩ, aretwo atĩa wa ihinda rĩrĩ? Ti ũcio, eho wĩtagwo Wanjagua Ngau Gachagua Ngakĩ. Ti Wanjagua. Ngai kũhenagia andũ. Eh. Ithuĩ tũrĩ athomu. Eho. Ĩĩ, ithuĩ tiga kũhenagia andũ kũmera. No eho. Ĩ macio ti mahĩtia. Nĩ ũrorio kĩũria harĩ Ũrorio master. kana eho. Eho. Tiga gũthoma gũthomithagia gĩthomo gĩtarĩ kĩega. Tũtigũthomithia gĩthomo kĩa maheni. Tũrĩ athomu. Eho nĩguo ũroria? Rĩu nĩkĩo kĩũria. Nũ? Ũrorio kana mũtongoria eho. Ithuĩ tũtiũĩ. We ko ũtathuranaga? Mũrie kana nĩaikirie kura. Ũrorio kana no aikirie kura. Kana tukamathuura kura gwitũ. Ũrorio kana no aikirie kura. Ĩĩ nĩcio. Wathurire we president. Wathurire we president. We. Ithuĩ tũtiamũthurire ũcio. Wathurire ũ? Waikĩirie ũ? Ũcio Wanjagua ũcio. Ti Wanjagua? Etagwo atĩa? Gachagua? Nĩ wathurire? Twamaikĩria rĩ, macoki kũra makĩingatwo. Rĩu we nĩho wacokire ũka gũtuĩka president? Aigua andũ aya nao. Kaĩ itarĩ mwathani. Niĩ ndirĩ president kana kĩ. Nĩwaigua nĩ Jomo, nĩ ndĩmũcokia o kũrĩa kĩrĩma. Wĩ kĩ we? Ti president, nĩ mũnene wa maũndũ macio mothe. Kũu we wĩ mũnene na gũkĩra president? Ti mũnene, nĩ thurĩtwo nĩ nĩwaigua tiga ũhoro wa Ngai wa kĩ kana kĩ, we nĩ mũranyita. Kaĩ rĩrĩa mũrathurana kaĩ mũraheana mĩtĩ kaĩ rĩkĩrĩ yake. We nĩ wathurire Gachagua. Ĩĩ acio. No tigai kuga kuigagĩra mũndũ kĩgeno. Kuigagĩra mũndũ ũtarĩ ho na ti gwake. Nĩigua story icio nĩ ciaritũha mũno. Na nĩ mũmoĩ. Ĩni. We nĩ wakĩnyita ũrĩa ekugaga kana ona rĩu? Tũtinanyita araiga atĩ nĩ mũnene na tũkĩrĩ onake oro haha ũguo nda security. Mũnene nĩ Dr. Ruto. Ĩni ũyũ master araiga we ndũrĩ mũnene handũ. Ona ithuĩ tũrĩ rungu rwake. O twĩ rungu rwa ũcio. Ona mahuana mahoyagĩra atonga. Koguo tũti koguo ũyũ ti mũnene witũ. Ũyũ. Mũnene wanyu tondũ inyuĩ mũkĩrĩ haha. O andũ o ngurubu nĩ ĩrĩ mũtongoria, ngurubu nĩ ĩrĩ mũtongoria. Ũyũ nĩ mũtongoria witũ ngurubu-inĩ. Kũndũ guothe ti ngurubu-inĩ nginya kũu kwa Ruto. Nĩkĩ mũndũ ũyũ Ruto nĩ ũmwe kwanja? Nĩ ũmũĩ? Amba ũmũĩ ha? Ũmũĩ ha? Ndũmwĩre nĩ ũmũĩ. Ũmũĩ ndĩmũĩ tondũ rĩrĩ ndanakĩmuona. Kũmuona atĩa? Ũrĩ wamuona we? Ndauga atĩ tũtiga tũrona na gũkũ Maathai-inĩ kĩanda. Rĩu ũrauga atĩ nĩ ũhoro wake na gũkũ kĩanda. O we ũraria ũhoro wa mũndũ ũramenya. Ũraria ũhoro wa mũndũ ndĩramenya. Mũndũ manaikarania nake. We ndũrĩ wona Ruto? Niĩ ndĩmuonete. Tũratũra nake kũ? Nĩ mũcemanĩtie nake? Nĩ ũthiĩ? Ĩni rĩrĩa arĩ Kawerũ harĩa. Ũyũ nĩ magĩcemanĩtie nginyagia Kawerũ. Macio nĩ Maathai, macio nĩ Maathai. Nĩ kwa ndauga atĩrĩrĩ, na noguo Ũyũ arauga nĩ macemanĩtie haha Kawerũ. Noguo nĩ magĩcemanĩtie Kawerũ. Na mũraigua atĩrĩrĩ. We nĩ mũcemanĩtie handũ? Niĩ twatũraga nake na gũkũ na gũkũ kĩanda. Tiga tene thutha ũyũ. Thutha ũyũ nĩ mũcemanĩtie? Twa hĩndĩ ya rami twatũraga nayo, hĩndĩ ya rami tũgĩkĩra rami-inĩ rĩ twatũraga nake rami-inĩ. Mwaka ũrĩkũ? Ũyũ ndũĩ arauga mwaka mũthiru nĩ monanĩte. We ko mũrĩgĩ nĩ 2012 ũyũ ũrĩa marakĩ nake last Ũyũ mararĩ year. nake mwaka mũthiru. Rĩu rĩ, rĩu nĩ Kana we master nĩ ũrauga atĩa? Nĩguo 2022. Mwarĩ nake? Koguo master nĩ kuga atĩrĩrĩ master, ũroiga kamũigua nĩ arahenania. We. Ndakena atĩ Kamũigua ti kũhenania arahenania, nĩ aramenya nũ mũthamaki. Nĩ gũtũritia aratũritia. Botige. Ũguo rĩ. Botige we na Inyuĩ githĩ nĩ inyuĩ amwĩra mũramũcokera. Githĩ kũnjokera mũranjokera. Aca we nĩ ũraheana ũhoro na njĩra ĩtarĩ njega. Tondũ ũroiga atĩrĩrĩ, mba ũthikĩrĩrie. Niĩ mũtingĩhota, mũtingĩhota tondũ niĩ ndiraria maheni, ndiraria ũrĩa njũĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũĩ? Ngũmwĩra kũmwĩra atĩrĩrĩ. Mwĩre, mwĩre. Ngũmwĩraga atĩrĩrĩ, mbara ya rogono nau ya rogone waugire tugire ya rogone mau mau na mũthũngũ gĩtugo twaugire na gwĩtuka nĩ gĩkũyũ gĩathanaga ũcio nĩ mũgĩkũyũ Ruto ti mũgĩkũyũ. Good. Gĩthumo tiakĩgwa nĩ gĩkũyũ gĩathanaga thirikari nĩ ya gĩkũyũ gĩthumo tiakĩgwa no gĩtugo gĩtugo njo gĩtugo njo Wenda kuoya thirikari ndĩngĩkorwo ya mũndũ ũngĩ. Gũtirĩ. Ũrĩkũ? Ũrĩkũ? Ona acio angĩ makĩrũagĩrĩra wĩyathi. Kuna cha hiyo. Kama tu haya mati siasa moyo. Ũrĩkũ? Haya rĩu rĩ kũringana nawe rĩ ũyũ warĩkia ũyũ wĩho rĩ. No kwa tura ndauga. Ĩĩ nĩ ndanyita nĩ gĩkũyũ. Ũyũ warĩkĩrĩria rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthurwo. Ũyũ warĩkĩrĩria ũyũ wĩho. Rĩu nĩ athiaga nĩ agũtiganĩrwo. Nũ ũkathurwo? Ũrĩkũ? Ti andũ magĩcokagia kĩrĩa magathurana. Ũyũ ũrona kũringana nawe na hinya ũrĩa ũhetwo rĩ na ta mũndũ umĩte mĩrita-inĩ ya Daudi rĩ ũrona tarĩ ũgathurwo. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩ. We no ũthurwo? We. Kaĩ kamũndũ athurwo maita merĩ niĩ ngĩrĩ mũnene ngĩrĩ mũthure. Niĩ ngĩrĩ mũthure already. Ũguo ndũĩ nũ ũgathurwo thutha ũyũ? Ndũĩ. Matikĩrĩ kuo, matikĩrĩ kuo. Ta wĩcirie Ũmũthĩ nĩ wa- tarĩ ũ? Tito kũmũthomithia maheni. Ona twathiĩ kũrĩa conference rĩ hĩndĩ ya Nyayo rĩ. Nyayo nĩ waya, family family aya. Tondũ ngwĩciria nĩ mũrũ wa nyina na ũyũ. Na mũtuota, mũndũ wĩtagwo mũtuota. Kũu nĩ cardinals, matawa makeyakia. Wakwa ũgakana. Ndaigua nĩ ndĩmũthure nginya nĩ Ngai. Ĩni. Warikara kũrĩa kanua ũrĩa twekaga. Ũthurĩtwo nĩ Ngai na ndũthiaga nginya kanitha. Ai, igua ndithiaga kanitha. AC nditũra kanitha nĩ kanitha ithuta. Wĩrĩga kanitha rĩ mwaka ũrĩkũ? No we wĩ mũthuri wa kanitha. Nĩ ũndũ wa kũndũ guothe. We wĩ wa kama we. Atĩrĩrĩ, tiga itherũ tiriego na hanini. Ona tondũ njĩtaga mama ona hanini. Ũgathiaga kanitha. Kũrĩa ici nĩ ndĩraga. Wĩrĩga rĩ? Boti irĩ ciothe nĩ thiaca. Ici ciothe nĩ citũ caci. We wĩ wa kama. Ĩni. On good, ĩni ciothe nĩ citũ ciama icio. Kama nĩ kĩ? Kĩama kĩama kama kama ĩni. Ĩminĩte atĩa? Kĩa kĩa andũ a nĩ kĩama gĩakĩo nĩ kĩama. Master kama yugĩte atĩa? Kama. Kĩratha na maina wa maguta maina wĩ wa ũrĩa. Nĩ rĩrĩ nĩ kĩama kĩa andũ akũrũ. No mathiaga kanitha kweri Jimmy aya. We Njũkĩ nĩ ũthiaga kanitha? Gĩkoniĩ athuri a kanitha. We Njũkĩ nĩ ũthiaga kanitha? Kenya. Rĩmwe na rĩmwe. Rĩmwe na rĩmwe. Ũũ ndathiaga kanitha ũyũ. Ndithiaga kanitha nĩ ũndũ wa we nawe. Rĩu gĩtuma njĩtana kuona kanitha ngũthiaga. Atĩa? Kenya Adult Ministry. Ministry. Kana mission. Tamba ũrie Jimmy Promito kũhana atĩa ta chairman. Tamba ũmũrie ambe atwĩre. Wanyita nĩ ũndũ wa kũndũ guothe. Jimmy Promito kũhana atĩa? Mũthire. Ngai. Mũkwenjwo mũthire. Tũkwenjwo tũthire nũ? Meragwo atĩ ehia mũtikona mũthamaki. Aca aca. Ehia mũtikona mũthamaki. Mũkwenjwo mũthire tũtũraga kwa. Aca. Tũtũraga kwa Mario. Kwa Mario. Tũthiaga atĩrĩrĩ, ehia mũtikona mũthamaki, inyuĩ mwĩkaga ciĩko itarĩ njega, inyuĩ mũrakaragia Ngai witũ, mũico wake ũkirie gũka mũninwo, mũninwo mũthire. O nĩho ũrauga mũkwenjwo mũthire. Thirikari itũ. Wanjohi, ukanjĩra ndikahotwo Jimmy mbere ya tũthiĩte na mbere kũrĩa Promito mũhana atĩa? Promito nĩ kwega mũno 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 mũno. Mũtararirwo mũthire. Mũtanenjwo mũthire. Mũtanenjwo mũthire. Nĩ kũmitwo. Mũndũ anyitĩrĩire rĩ. No mũndũ nĩ anyitĩrĩire oho. Ndũrenja andũ. Ndũrenja andũ. Ona korwo ũcio ũreka harĩa anyitĩrĩire rĩ. Ndũiguaga ũngĩrwo wĩra ũcio ndũgacoke kana ũbutwo handũ ũkwĩragwo nĩ thirikari twetagwo nĩ Hassan ũkwĩragwo nĩ thirikari ũgekĩrwo ngari-inĩ ũgekĩrwo ngari-inĩ ũgatwarwo kũu ũgwĩtagwo ũgatwarwo Mayani na kũu ũgatwarwo ũkoragwo nĩ weka atĩ Toya gĩcũhĩ kĩu wone kĩa karamu gake ũgeragwo gĩtikagwe. Wĩna mbairũ thaka mũno. Ti mbairũ kĩrĩa. Ũgeragwo ũtukũ. Ũgeragwo ũtukũ waku ũgathira. Ĩ hatha ĩrĩa yaku. Eh. Ndĩ nayo. Ũgeragwo ũtukũ kĩrĩa kĩu gĩgathira. Ta he njigananie. Ĩno yakwa. Munigananie thaa yake o tũgĩthiaga na mbere. Ĩno ndũngĩhota gũthoma. Kaĩ ũhatire gĩtĩ-inĩ. Kaĩ ũrire. Eh. Mũigua nĩ mũgĩ ndatindaga amĩkĩrĩte. Nĩ 11 na kĩ. Ndũngĩhota kũmĩthoma. Tarora. Rehe ndĩmĩnjigananie na rĩrĩ. Njiganania. Ah, ĩno nĩ yũrĩte. Eh, ke ngũigananĩrio haha nĩyo yũrĩte. Ndũkamĩigananie nĩ cigana. Amba ũmĩoe Jimmy. Tarora nĩ cigana. Reke ndĩkĩnyite nĩ ngũkĩrora ĩrĩ moko ũigĩrĩire kĩara. Ũka ũikare thĩ haha. Ũikare thĩ. Ndũkamĩhihinye handũ. Ndĩke atĩ ndingĩthũkia. He ndũkamĩhihinye nĩ Ndũkamĩhihinye. Eh. Ehe. Eh, nĩ thaa Kaikare haha. kenda. Kaikare haha. Kare haha. Ĩno yake nĩ ĩgũtĩ nĩ ĩkũrĩte biũ. Kara haha mũigananĩrie. Ĩĩ ĩkũ eh kayahora biũ. Eh, ona ti nyamũ njega nĩ kanyamũ gaikĩte ga ka mĩgemio. Yathima nĩkĩ? Yehera namba ciothe. Ah, gĩthiĩ kũrĩa ndũgakĩmĩhũre nĩ wathũkĩria thama. Nĩweka atĩ? Eh? O nĩ kũhorete ndiũ. Ĩno mwaka. Ĩyo ti nyamũ njega mĩtee. Ĩka ũguo ĩ, reke ngũteithie. Nyita ĩno. Ĩhe yakwa. Reke nguonie. Wĩke atĩrĩrĩ, we ũhũthagĩra ĩno. Nyita ĩno. Wenji wenji. Ĩhĩ nĩ ta yakwa ũrathũkia rĩu nĩ wahũra. Ji, we nyita ĩno. Eh? Iganania kũrĩ thaa. Aya, reke ngĩigeranie. Ĩ, yakwa ndũka- No ndĩrenda niĩ gũikaraga rĩu nĩ ĩno. Ĩhĩ, yakwa We- We nyita ĩno. Yakwa, aca, yakwa, aca, hũra, hũra, iganania. Kerĩa mbeca cigana Aca, naku. ĩyo ndĩngĩgũrĩka igaika atĩ hũra nĩ kuona nĩwe ũrĩa tũteithĩtie. Ĩrĩkũ? Ĩno karĩ kĩrĩa twahũthagĩra tũrakũra Mombatha. Gũkĩra ĩno yakwa? Ĩni. Ĩno ĩtagwo Mega Constellation. Nĩwaiganania, nĩwaiganania. Nĩigerania. Ĩ nĩ njega nĩ njega. Ĩni. Tarehe gathimũ, tarehe ndĩmĩone. Rehe ndĩmĩone. Ndũkĩnengere rehe nyone o kũmĩona tu. Aca rĩu nĩ ũgũra. Rehe ndĩmĩone tu, o kũmĩona rehe ndĩmĩhutie. Wanjie mũkĩthekania na ndamĩcaririe. Ikara haha ũguo, ikara haha ũguo. Niĩ ndĩrenda o kũmĩhutia tu. Ndĩrenda o kũmĩhutia No niĩ o nĩ thaa ya kũmĩhutia. bata mũno. Nĩ ndamĩona. Niĩ ndĩrenda o kũmĩhutia tu, o kũmĩhutia. Ĩni, rehe. Ndũkamĩhihinye. Ikara thĩ chairman. Ikara thĩ chairman, njũkĩ nĩ ũrahutia thata ĩno. Mĩhutie. Njega nĩ njega. Mũndũ wothe akĩhutie. Ĩ, nengera master ahutie. Ndũkamĩhihinye handũ. Eh, Ndũkamĩhihinye. Mwaka na thaa yakamũigua. eh. Ikara thĩ, ikara thĩ, ikara thĩ chairman. Wanja ĩno thaa nĩ ĩrĩa ya kuma mwena-inĩ wa Germany. Amba ũtige. Amba ũtige. Amba ũtige nĩ tũgũkũnengera. Ndũreke tũikarage nayo tũkaroraga nayo baratha. Aca, ĩhĩ, ĩhĩ. Rehera kwa nĩ ũguo Nĩkĩo tũrore. Aca. Igua. Ĩĩ, igua na gwĩka atĩ. Promito mũhana atĩa Jimmy? Nĩngwenda kũmũrehera ngeithi cia andũ aingĩ mũno. Eh. Chairman nĩngwenda gũkũrehera ngeithi cia andũ aingĩ mũno kuma kũrĩa kwa Promito. Manjĩrĩte ndĩmũgeithie mũno. Harĩ mũtumia ũikaraga kũrĩa Sweden na arĩ na makĩria ya mĩaka 80 years. Eh, nĩ customer witũ. Nĩ arokĩte nginyagia wabici. Eh, ira nĩ aratigĩria atĩ no nginyagia ira nyone kana akuone. Rĩu kwa mũnyaka ira ndĩrakĩrĩ kuo wabici. Na nĩ anjĩrie ngũgeithie mũno. Na anjĩra ngeithie Nĩ twageithĩka na anjĩra mũno, mũno, ngeithie mũno. baratha mũno. Eh, ngeithi nyingĩ mũno. Nĩ ndacokire nĩ hetwo ngeithi still no mũrata ũngĩ witũ. Na no customer aikaraga kũrĩa nake mwena wa America. Na no customer witũ. Na anjĩra he hĩndĩ erĩgĩte gũkorwo arĩ mũrwaru. Kĩrĩa kĩamũtũragia mũno nĩ baratha. Atũraga na baratha. Na nĩ aiguire ta yatũma ahone mũno. Tondũ ona ndagĩtarĩ monaga o mũndũ ũrekenera, ũrekenera. Rĩrĩ rĩngĩ agĩkĩrwo. Gũkena kuo nĩ gũtũmaga stress ithirathire. Gũkena nĩ gũtũmaga stress. Tiga kwenda gũikara na marakara ũkuanĩtie maũndũ. Tiga gũtuĩka mũndũ serious relax. Kũrĩ andũ matũraga makuĩte maũndũ, Maritũ makuĩte mũno, maũndũ. Ti wega gũkua maũndũ hingo ciothe, nĩ wega kũ relax. To weca tiga no kũrogwo rĩ. Ĩĩ. Eca. Sawa. Ta niĩ ingĩaga gũka baratha rĩ, mawĩra marĩa tũtindaga namo kũrĩa tũkĩgiaga na mabundi nau nau nau. Ingĩaga gũka baratha niĩ ona nĩ ndarwara. Rĩu nĩkĩo nani nyendaga gũka baratha. So mwamũkĩre ngeithi icio. Nĩ twaciamũkĩra. Na nĩ tũcoketie ngatho mũno nĩ andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ makĩandĩkithagia gũtuĩka super agent. Nĩ ndĩrakwĩrire super agent ũhana mweke wa andũ arĩa mambanĩrĩirie na kambuni nene cia Safaricom. Ndakwĩraga niĩ nĩ njũĩ andũ atandatũ mambĩrĩirie gũtuĩka dealers a Safaricom. Na ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ level ya billionaire. Mĩeke nĩ yambagĩrĩrio kaũndũ kahũthũ ũguo ĩgathiĩ yambatĩte, mũndũ akahĩtũkwo nĩ mweke ũcio, agĩcoka kũrealize ũgakorwo nĩ ũndũ mũnene mũno na nĩ ũthire. Ona andũ arĩa marĩ hĩndĩ ya Kenyatta, na nĩ twĩragwo maita maingĩ mũno rĩ, arĩa mambanĩirie na thirikari ĩyo magĩkũra rĩ, andũ acio marĩkirie gũkorwo marĩ andũ anene mũno. So rĩu nĩ hĩndĩ tũkĩrĩ na mweke wa andũ arĩa megũtuĩka super agents, na nĩ tũrauga no gũtũhũrĩra thimũ ũkauga tũgagũtarĩria. Tũrenda mũndũ akorwo na karegion gake, ũgerie kwĩra andũ angĩ ũrĩa ũĩ ũhoro wĩgiĩ wa gwakĩrwo, wa gũteithĩrĩria no kaũndũ kanini, na arakĩrĩ enough nĩ atĩ onawe ũkĩrĩ na income yaku ũgũthondeka o ũgĩkaga o ũrĩa wĩkaga maũndũ macio mangĩ. So na nĩ ngwenda gũkũrehera ngeithi cia one of our super agents, mũtumia ũkoragwo kũrĩa mwena wa Belgium, na no customer witũ mũno, wĩtagwo Madam Wanjikũ. Ciko, nĩ ngwenda kũrehe ngeithi ciaku mũno. Nĩ ngwenda kũrehe ngeithi cia mũndũ itendaga kũriganĩrwo mũno, wĩtagwo Jerry kuma mwena wa UK. Ndakwĩra nĩ tũramũrĩkĩrie with the interlocking blocks kũrĩa gũgwĩtwo Kitengela, a very nice place, na nĩ kumĩrĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Of course, ngeithi cia mũndũ gwĩtwo Jacob, nake mwena ũcio wa Kiseri nĩguo kũndũ tũramwakĩra, na arĩ na mũciĩ na andũ angĩ aingĩ mũno ingĩthiĩ ngũhete ngeithi ciao kũndũ gũtiganĩte. Na nĩ ngwenda gũkũrehera ngeithi cia mũthuri wĩtagwo Mr. Krauser. Mr. Krauser nake tũramwakagĩra kũrĩa Kisanju. Atĩ Mr. Amwĩta Kijajo. Krauser, Krauser. Kiransa. Krauser. Kiransa. Krauser, Krauser. Kiransa. Krauser. Eh. Tauga Krauser. Kiransa. Ĩĩ, nĩ mũthũngũ. Mũthũngũ. Ũguo na thũngũ nĩ ciakagĩrwo. Promito ĩrĩ mbere nĩko njugaga ĩtwo njeci. Ino andũ nĩ maratekire advantage ya season ya ĩno ya kĩrĩa ya Nĩguo ndĩrenda nĩguo ndĩrenda gũkũgwetera. Krauser, nĩ ndĩrathiĩte gũcera gwake, ngwĩciria kahari nĩ akũmonia, na nyũmba yake nĩ ĩrarĩkĩrĩirie, na by the way is a perfect model ĩyo ũrĩa tugaga. Ahingũrire account atoĩ, tũgĩthiĩ gwake site visit, tũgĩthiĩ tũgĩka bill of quantities, akĩona for 30% ciake nĩ cigana, akĩrĩha harĩa o kũnene, tũkĩambĩrĩria wĩra. Arakorire rĩu tũrĩkĩtie, marokĩte kuona na mũtumia wake ũrĩa ũhana makĩte hostel thaka mũno, kana nĩcio tũrakĩmathondekagĩra hostels thaka mũno next to a university. Noguo nĩguo tugaga ũhoro wĩgiĩ wa gũtake advantage ya convert. Ngwĩciria kahari nĩ akũmonia nĩ ndĩrarĩ kuo gũthiĩ kuona wĩra ũrĩa ũhana, na nĩ tũraka phase 2 ya wĩra ũcio. Noguo nĩguo tugaga tiga kwenda gũtigĩrĩra, tiga kwenda atĩ your vacant property ikare ĩrĩ o vacant, angĩkorwo kũrĩ ũndũ tũngĩgũteithĩrĩria, tondũ nĩ nyũmba yabataraga mabeca maingĩ mũno na ndangĩacionire ciothe ciĩ hamwe. No rĩu Promito ĩrakũhe na ĩgagũteithĩrĩria gwaka. So na tũrakĩrĩkĩrĩria and it's done. Ona rĩu nĩ hĩndĩ mokĩte kuona wĩra ũrĩa ũrarĩkĩrĩirio ũhana, marangi marĩa acagũrire, ũrĩa mahana, marĩa we acagũrire, rĩu gũthiĩ onete arĩkĩrĩirio ũguo. Rĩu with more than I think more than 30 to 40 rooms iria ikuoyo rĩ, icio igũtuĩka ciarutwo, nake nĩ ateithĩka. Noguo nĩguo tuikaraga tũkĩraga andũ. Andũ no marathiĩ na mbere na gũtake advantage ya kĩndũ gĩgwĩtwo Pasaka, Pasaka, Pasaka. Easter offers. Easter offer, na andũ mathiĩte mahingũrĩte account magatake advantage ũguo. Ngwĩraga ciringi 100,000 ti mbeca nini, let me tell you. Na nditanariganĩrwo ngũrehere ngeithi cia Mr. Wathome. Na Mr. Wathome nĩ customers aitũ kuma kũrĩa maikaraga nja wa bũrũri, no tũramathondekera kũrĩa gwĩtagwo Rongai. Nĩ ngwenda gũkũrehera ngeithi ciao, thiaga ngũhete kũringana na ũrĩa cioka. In fact, andũ aya maheaga ngeithi manjĩra ciakwa ũkinyie kĩa hinya ũguo, no nginyagia ikinye. Nĩkĩo ũrethwo hau. No nginyagia ikinye, ĩĩ. Nĩ ũru mũno ĩgĩthũa handũ hangĩ tũmwĩroreire. Aca, nĩ ndamata ndĩraruta. Kaĩ ũrakomete naho? Aca, ndamata no ĩkũhutie. Tũkĩrĩ andũ a mĩgũnda-inĩ, ndamata ndũngĩaga. Rĩu so Rĩu rĩ, Easter offers. Easter People offer no are taking ĩrathiĩ na mbere. advantage of it, People are taking advantage of it, ũkĩhingũra account this time round, o ta ũrĩa arĩa angĩ mahingũrire hĩndĩ ya December, ciringi 100,000 rĩ. Ciringi 100,000 nĩ mbeca Tũheagwo nyingĩ mũno. Mweke ũcio nĩ our board of directors, nĩo matũheaga mweke ũcio, na rĩu nĩ tũhetwo this period ya gũ celebrate. Ĩgathira rĩ? Ĩgathira rĩ? Ĩgathira mweri 30 April. Okay, koguo mweri ũyũ mũndũ wothe ũkũhingũra construction account mweri ũyũ, mweri wena, nĩ arekĩrwo ciringi 100,000. Nĩarekĩrwo ciringi 100,000. Na 100,000 rĩ, ngwĩraga ũngĩenda kũmenya wathi yacio rĩ, ũmenye nĩcio citwaragwo nĩ ageni arĩa metagwo a gĩtĩo, nĩo makoragwo magĩtwara kanitha. Na nĩwe ũkoragwo wĩ wa mũico. Na no ũkoragwo arĩ wa mũico tondũ nĩ mbeca nyingĩ mũno. Rĩu ũgĩte mũndũ ũgũkũhe mbeca ta icio rĩ, please take advantage. Na all you need to do no kũhingũra account. Opening an account is quite easy. Rĩu kũrĩ andũ mahotaga kwĩhingũrĩra nginyagia website-inĩ, magathiĩ nginyagia makarĩhĩra mwena ũcio, especially mũndũ ũkũhũthĩra M-Pesa. No ũtũhũrĩre thimũ, ũhũrĩre our account managers kana na magũteithĩrĩrie nginyagia. nginyagia kũhingũra kũhingũra thimũ. Nĩ ngwenda gũkũrehera ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Engineer Maxwell, nake nĩ mũtongoria wa andũ arĩa maikaraga kũrĩa Qatar, na nĩ aranjĩrire nĩ meorganizĩte he kawĩra he kawĩra tũramarutĩra, na nĩ anjĩrire ngũrehere ngeithi, na nĩ makenaga mũno me kũrĩa mwena wa Qatar, magĩtwĩrorera na wĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere kũruta, na hihi amwe makĩigua nginyagia testimonies kuma kwĩ nginyagia customers aitũ. Ngũrehere ngeithi cia mũndũ wĩtagwo MC Kajim. MC Kajim arutaga kũrĩa Radio Africa, kũrĩa Gũkena, kũrĩa Gũkena FM. Nĩ arokĩte wabici na anjĩra ngũrehere ngeithi mũno, na nĩ Ndaciamũkĩra. abuataga mũno. Nĩ ndamũhe ngeithi cia Bishop Ben Kengei. Bishop Ben Kengei. Marĩ nake. Tũrarĩ nake na aranjĩra athuri aya Matirigĩthi mũthenya ũmwe mathiĩ kũrĩa kanitha-inĩ, Thanksgiving. O mũndũ ahoerwo rĩake Mũndũ arute kaũndũ. na arutwo ndamata ici. Tinyu mũkiuga rĩrĩa tũgũthiĩ. Ĩĩ, mũndũ akĩrutwo ndamata, magĩtwarwo kũrĩa Tondũ nĩ ekwenda gwĩkwo deliverance. kũrĩa Ahorwo ahote gũtongoria bũrũri. Aca, niĩ ndakĩhoirwo na mũkĩhoerwo mbere. Kũ ahoirwo kũ? Tio kũ. Inyuĩ gwĩtai rĩrĩa tũgũthiĩ. Rĩu Ko ũtarenda tũthiĩ? Mũrĩkĩ mũcokagia maũndũ na Ithuĩ nĩ tũra ona kamũigua ndaregete. Nĩ mũndũ ũrahoera niĩ. Nĩkĩ? Tũtanacoka kũhoerwo itanora raini rĩ. Na gũkũ kĩrĩa tũgĩka atĩ mũtanoka rĩ. Mokaga makauga atĩrĩrĩ, aca gotige gũkũ gũkũ twarĩ mathiko kwa mũirũri kwa mũirũri. Ndona icio nĩ irathi mũgwanja. Niĩ hĩndĩ ciothe ndũkanjũrie atĩ atĩ ũnjigire moko, aca, macio nĩ mahĩtia gĩtiguo. Rĩu niĩ ndĩhũrĩ kana kũrega nĩ kwenda kũhoerwo kana kũnjĩra ũguo mũranjĩra atĩ ndirĩ mũhonoku, macio nĩ mahĩtia, atĩ ndirĩ mũthomu, macio ti mahĩtia. Gũtakĩrĩ mũndũ woiga ũguo. Gotige na inyuĩ mũrauga. Hatirĩ You are mũndũ born ugĩte again. ũguo. We wĩ Ithuĩ mũhonoku. tũtũrakiuga wĩ mũthomu na wĩ Wewe hũri. wĩ mũhonoku. Nĩguo tũkugaga, no tikugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũgũthiĩ macio nĩ mahĩtia. Tũmeraga tũmeraga ona tũmeraga ona no tũmere you off you go, mathiĩ kũrĩa magũthiĩ marĩ mĩrĩmo ya mĩkongo magĩtie magĩtugia. Ĩĩ, na nĩ ũru. Kũu ithe ti gũkĩroga. Aca, tondũ mabuku rĩa Jeremia na twathomire haha tũkiuga. Jeremiah akaiga atĩa? Akiuga atĩrĩrĩ, nũ kwenda mũndũ ũngĩ okire agĩthoma akiuga nũ kwenda kũhonio, gĩtiguo arĩa magana magwĩka makũhonio makĩhona, no arĩa maregire rĩ, rĩu nĩ ta ũguo mũraringa ũhoro wa Ngai ndũraga itherũ, makĩrwo mathiĩ mĩrĩinĩ ya mĩkongo na matikanacoke gũkũ. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwendaga kũgweta rĩ, matanacoka rĩ, Citanarahũka. Harĩ nyũmba ya igĩrĩ ithatũ ikoretwo ikĩũrĩrĩrio mũno, na nĩ ngwenda tũtiĩkaga ũguo, no nĩ ngwenda kũgweta thogora wacio, tondũ tugaga thogora ũnditaminagwo nĩ hau tũraka. He maũndũ maingĩ mũno macenjagia. Ti kuga atĩ kĩrĩa gĩakwo Nairobi rĩ kĩhana oro ũguo rĩ, kĩngĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Kitale rĩ, Nĩguo kĩngiuma. Noguo kĩngiuma. There are so many other factors, tondũ nginyagia proximity ya materials nĩ kũnditaminwo. Ũyũ no ũkorwo kũrarĩ na maĩ, gwaku no ũkorwo gũtirĩ na maĩ, ũguo cost ĩyo ya maĩ no No nginyagia ũkorwo ũyũ nĩ agucĩtie thitima, ũyũ ndagucĩtie. Kwĩna all Ta irio iria mũndũ arenda, ũyũ nĩ cheap, ũcio ingĩ nĩ expensive. No rĩu rĩ, nĩ wega gwĩka atĩ, tondũ nĩ njũĩ kahari nĩ akũmonia rĩ, harĩ nyũmba ĩkoretwo ĩkĩũrio mũno ya harĩa Kitengela, na mwene nĩ aramĩendia nyũmba ĩyo. Ndakwĩrĩtwo mwakagĩre tondũ arenda gwaka ta icio ithiĩ thiĩte oro ũguo. Nyũmba ĩyo rĩ, mwene nĩ aramĩendia ũguo, nĩ akĩendia na kĩani andũ nĩ makaranĩria. But the cost of that house rĩ, acio nĩ marĩte mũnyaka ũrĩa tugaga ũhoro wa gũka tene na kwambĩrĩria tene, and I think yokĩte approximately 6 point something, no nĩ ekire variation akiuga he tũndũ akwenda kuongerera ĩthakathakare makĩria, so ĩgoka around 7 point something. Okay, nyũmba ĩyo rĩ is a three bedroom, although no ĩhũthĩke ya four bedroom house, but is a three bedroom house. Nĩ nyũmba ya bedroom ithatũ, no family room yayo rĩ, no ĩhũthĩke nginyagia ta four bedroom ũngĩenda kũmĩ convert. Kũrĩ andũ mendaga gwĩka oro ũguo. So nĩ ndakwĩra thogora wayo maybe on average rĩ, tondũ ngwĩra mwako wa ũthimagwo na kĩndũ gĩtagwo square meters, na he square meters rĩ, an average ta rĩu ũguo National Construction Authority na andũ arĩa angĩ mahĩtũkagia ũhoro wĩgiĩ wa mĩako rĩ, mara guide an average ya standard house currently, rĩu marauga yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩcharge from 48,000 going and above 50,000 kũu ũguo. Na noguo na ithuĩ tũtaraga na tũgeragia ithuĩ tũkorwo twĩ on the lower side mũno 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 mũno. Nĩ ũkũririkana just the other day tũramĩtaraga na 28,000 haha na 30,000 rĩrĩa cirahĩtũkagio. Rĩu ĩ 40 something. Rĩu ĩ 40 something. Maũndũ mathiaga mongererekeire. Harĩ nyũmba ĩngĩ nayo ĩkoretwo ĩkĩũrio mũno area ya two bedroom, especially kũrĩ andũ arĩa marenda gwakĩra aciari ao kana marenda gwaka a simple house, is a two bedroom twakĩte na interlocking, na no yakwo na mahiga, to nginyagia ũngĩkorwo atĩ ndũrenda interlocking atĩ no nginyagia yakwo interlocking. Ona ĩyo mũndũ ũrĩa andũ arĩa twakĩire, tondũ nĩ twakĩte I think quite a number of houses rĩ, mamboroete harĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Njũkĩ, makauga ĩnenanenehio ĩyo ya Njũkĩ. Yokaga approximately acio makĩrĩte mũnyaka yokaga ndĩaihũraga 2 mirioni biũ, no rĩu currently kĩndũ 2.6, 2.7. It's a two bedroom house ina open kitchen njega mũno. Gwĩciria Kahari nĩ akũmonia nĩ ũndũ wa ũrĩa, tondũ aingĩ, andũ aingĩ makoretwo makĩũria, nĩ ngwenda nyũmba ĩno, ndĩrenda kũmĩ, no ti kuga atĩ watua gũtarwo atĩ no nginya gĩũke exactly ũguo, tondũ gũkũ determine na gwaku, no ti ũru kũheana guidance ya price ĩgũka mbeca cigana. Na ya mũico nĩ nyũmba ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũrio mũno ya kũrĩa Kĩrũgũya. Kũrĩ andũ marenda nyũmba ĩrĩa ya Kĩrũgũya, nĩ ũkũririkana ĩrĩa ya Kĩrũgũya? Is a three bedroom house na ĩkĩrĩ quite spacious, ĩna open kitchen, no ya customer witũ nake acio nĩ marĩte mũnyaka mamĩonete na I think 4 point something there about, no rĩu nĩ yongererekeire kidogo, rĩu iga igũrũ kidogo. Rĩu nĩ ngwendaga ũnyite ũguo na itanariganĩrwo ngũrehere ngeithi ingĩ cia mũrata witũ mũno na no customer witũ wĩtagwo Professor Kanogo. Nĩ anjĩrire Kanogo? Kanogo. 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 She's a professor in the US. Oh, that's beautiful. Nĩ anjĩrire ngũrehere, tũrarĩ nake, nĩ arokĩte gũtwana nĩ tũkĩrĩkĩrĩria wĩra tũrenda kũruta. Ngũrehere ngeithi ciake mũno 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 mũno. Ngũkenda gũkĩgweta ũguo njuge so o Easter offer ĩrĩ oho ĩgathira mweri 30. Please take advantage of the Easter offer. No kũhingũra construction account, wona hingũra wambĩrĩria o ũrĩa meraga gũ save o pore pore, bit by bit, then kũu kũngĩ ũthiĩ wĩkomĩtĩte. Na by the way, ngũgwetere haha ũguo ũngĩ gũ save nĩ kwega, tondũ ũngĩ save kana ũkorwo wĩkĩrĩte mbeca within mĩeri 3, tũticenjagia bei ĩyo, ndĩngĩcenjia. We don't review the BQ. Ĩrĩa wahetwo nĩyo ĩgũikara. Ĩngĩgaikara mũno rĩ, ĩyo nĩ ĩbataraga kũ review, tondũ rĩu ya mwaka mũthiru rĩ, ndĩngĩgĩtuĩka no ĩraruta wĩra. Ndĩngĩruta wĩra mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ maũndũ nĩ macenjetie mũno, mĩcumarĩ kiro to ũrĩa yakĩrutaga kana atĩa, master? Maũndũ mathiĩte, ona mũtu no ũrakiuma ũrĩa Aca, wakiuma aca. last year, nĩ ũthiĩte ũcenjetie. Wa mũico nĩ ngwenda Ũthiaga ũrĩa economy ĩkĩhana. Wa mũico nĩ ngwenda gũcokia kĩũria kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Ngũgũ wa Karanja. Na nĩ njũrangĩtio nĩ andũ aingĩ ũguo maranjũragia, ĩ Jimmy, na ithuĩ ũraugaga ndora ĩ igũrũ nĩ ĩrongererekeire, nĩkĩo mathogora mongererekeire, rĩu yagwa rĩ, magothogora nĩ magwĩte? Kũrĩ andũ makoretwo makĩũria ũguo. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ndora ĩgwe? Ndora mainly ĩgwĩte nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo federal review, gũtuĩka atĩ kana ngũhũthia atĩa ũhoro ũcio wothe, nĩ ũndũ wa thirikari ya Amerika kũhũtha kũ review thogora wa marũni mao ũgacoka thĩ. Inflation hĩndĩ ya COVID rĩ, inflation nĩ yongererekeire mũno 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 mũno, na inflation ĩgĩthiĩ igũrũ. As a way ya kũ regulate inflation ya hĩndĩ ĩyo rĩ, what the federal government did nĩ atĩ nĩ kũ review ya reviewire marũni mao, ĩkĩmarehe to approximately 5%. Rĩu rĩrĩa ĩra reviewire marũni macio, ĩracokia thĩ, kana ĩra review rate yayo ĩracokia thĩ rĩ, ĩroka I think 4.75 ĩracokia thĩ rĩ, what happened yacokia thĩ rĩ, nĩ atĩ ndora ĩratuĩka cheaper. Okay, ũguo ti gũkũ gũcenjetie, nĩ thĩ. Nĩ thĩ yothe. Nĩ thĩ yothe ĩcenjetie, no fundamentals iria cideterminaga rĩ, ciuma ona rĩu ĩrĩ o mbeca irĩkũ? O iria. Thimiti ĩrĩ o mbeca o Ĩrĩ o mbeca irĩkũ? iria. Indo iria ingĩ igũragwo irio oro ũguo, no mũndũ ũreka conversion rĩ, mũndũ ũrenda from a shilling now to dollar rĩ, arĩ na mũnyaka. Mũndũ ũrĩa ũtara benefit ũrĩa arabenefitaga mbere rĩ, mũndũ ũrĩa ũra convertaga from dollar to Shilling. to shilling, ũcio rĩu nowe wĩna harĩ ona koritũ ga gũgĩka atĩ tũkũhope nĩ ikũhũthahũtha. Tũkũhope hi measures iria iragĩthiĩ ikĩrutĩirwo wĩra nĩ thirikari na andũ acio angĩ rĩ, no irĩkĩgwagwa, but as it is rĩ, the dollar, the Kenyan shilling nĩ ĩgainĩte against the dollar. However, the fundamentals cia economies rĩ, itirĩ Cirimiinĩte oro ũrĩa irarĩ. iracenjia. Kana mũtu nĩ ũgwĩte? They are just constant. Mũtu nĩ ũgwĩte. Yeah, ũmenyaga tugaga the easiest way ya kũmenya atĩ dollar na kĩrĩa economy nĩ ĩrakũra rĩ, is quite simple, nĩ atĩ wona wathiĩ na ngiri yaku supermarket rĩ, either ũkagũra indo nyingĩ gũkĩra iria ũragũraga mbere, kana alternatively wathiĩ na ngiri ĩyo rĩ, wagũra indo iria iragũraga rĩ, ũgacokerio change. Angĩkorwo gũticenjetie rĩ, now you can always tell kana nĩ gũkũragũra kana tũrĩ o harĩa kana nĩ gũcenjetie. Ndagwĩta ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa maikara magĩtũragia, ĩ ndora rĩu tondũ nĩ gwĩte, tondũ andũ mũno maratũria, ĩ ndora rĩu tondũ nĩ gwĩte rĩ, does that mean I'm supposed to benefit? Ũguo no wega gũtheria ũguo nĩgetha mũndũ agĩka mathabu make rĩ, ahote kũmenya harĩa araingĩrĩra. Na nĩ wega tũmahe namba ya Promito nĩgetha mũndũ kwenda kũhũra namba. 0729506506. Na sometimes nĩ wega tũmataragĩrie haha ũguo nĩ tondũ wahũra thimũ ĩyo wona ndĩronekana, you can text, andĩkaga text tondũ rĩngĩ rĩngĩ ona no ũkĩhũre ona thaa 9 cia ũtukũ. Andĩkaga text nĩgetha Promito mahote gũkorwo magĩgũcokeria rĩta, na namba ĩyo nĩ ĩrĩ WhatsApp, by the way. Nĩ ĩrĩ WhatsApp. Nĩ ĩrĩ WhatsApp. So no text hau ũguo ũngĩona ndũramanyita. Andũ aingĩ mũno nĩ manginyagĩra na rĩngĩ ona ndageretie gũ text, so text ka WhatsApp Ũngĩ text hau message. Nĩ kuoneka. By the way, ĩkoragwo na rĩrĩ, na no wega kũgweta ũguo, wona wa text harĩa rĩ, interface ĩyo yonagwo nĩ andũ makĩria ya 20 kana 30, ũguo nĩ ũkinyĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno. That interface tũhetwo nĩ Safaricom nĩ ĩkinyagĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno, especially ũngĩkorwo ũngĩhũra ũigue ndinoerwo hĩndĩ ĩyo, tondũ no ũkorwo ĩyo ĩngĩ ĩraria na ũcio ũrũ, andĩkorwo hau ũguo nĩ ũgũkinyĩrwo, na kũrĩ andũ makĩendete And the kwandĩka easy email. way ya right WhatsApp Andĩko- angĩkorwo ndwĩ nja ya bũrũri. Ũthiĩ oro harĩa WhatsApp, ũthiĩ wandĩke oro ũguo. Ta rĩu nani kwĩ hĩndĩ ĩmwe ngoraga thimũ na rĩngĩ nĩ cia andũ manjũĩ, ngakora thimũ andũ mahũrĩ nĩ ũkĩhũra kuma na nja, thimũ icio ciũkaga ciĩ very different, yũkaga namba ũtangĩhota we gũcokia. Rĩu nĩ ũrona wĩna call no ndũrahota gũ call back tondũ ndũramenya nĩ katũthire mũno. Mũndũ ũrĩa ũtahingaga ritho. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ mũ Sweden. Nĩ mũ Sweden. Ĩĩ, wa kũrĩa Scotland. Iga nĩ arathiĩ Morocco next week, nĩ next week. Ĩĩ, na nĩ ndĩrerirwo ngũgeithie, nĩ ndĩ, sorry. Tori ũhoro wa Mombatha nĩ kũũru. Mombatha nĩkuo andũ mambaga kwamba kũrĩkia wa kanana-inĩ. Ti hega ũguo ũreciria, tiga gwĩragia handũ. Ndĩrirwo ngũgeithie nĩ Steve kuma kũrĩa Ireland mena mũtumia wake, nĩ customers aitũ, manjirie ndĩmũgeithie. Nĩ twaciamũkĩra. Mũno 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 mũno, nĩ mwaciamũkĩra. Mũno mũno mũno. Tũtirakĩrĩ hĩndĩ ya Pasaka. Tũrarĩ hĩndĩ ya Pasaka. Na Tũtiĩrĩganĩte kũmenya ũrĩa mũndũ tũtiĩrĩganĩte. akĩrĩire thigũkũ na ũrĩa agĩkire. Nĩ twaugĩte mũndũ agerie kwĩhingahinga maũndũ. Ĩĩ, na twaigĩte nginya kamũigua nĩ gwatuĩkĩte nĩ egũtigana na Vienna na ndekũnyua njiri. Nĩ augire we ndekwamba kũnyua Vienna. Nĩ ũranyuire, nĩ ũrahotire gũtiga biũ? Kĩ? Vienna. Nĩ gũtirĩ kĩndũ ndigaga. Nginya njiri? Niĩ Mogo nĩ Morocco. Na ngũrehere ngeithi cia Njenga. Nĩ onire atĩ nĩ ũrauga nĩ ũrenda kũnyua ka Vienna. Anjĩra no wega ũgĩtige hĩndĩ ĩno ya Pasaka, no nĩ arĩkũgũrĩra. Ĩĩ. Thiĩ ũmwĩre Njenga nĩ aratigire, ndaranyua. Inyuĩ mũracirora kamwe mũracirora itangĩka atĩ. Ya gwĩka atĩ. Kanyamũ kau Njenga arendaga kũgũra kaithe tiguo ndĩramwĩra thiĩ ĩro ndũrakahũthĩra rĩu. Aca, tiga kũmũhenia na kũigua ũru. Maheni macio mahĩtia macio nĩmo tũtakwenda. Kaĩ ũrahũthĩra? Ĩni kũrĩ itahũthagĩra. Rĩu rĩ, Itherũ ti rĩega. Ngwendaga nyenda thiĩ ngũhete ngeithi cia ciothe, ndirĩ ngeithi ona imwe ndĩrenda Na ũgĩethaga ũkĩmenye chairman na cati njerũ, by the way, yumĩte kũrĩa Thailand, nĩ Thailand. Nguo ciake nĩ kũ import ara import mũno. Oh, ngehe. Kũrĩa Thailand. Ndĩrenda gũkũhe ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Susan. China Cotton Mill. China Cotton Mill. Ndwani athire matunaga John Lewis strikes again, Paris, London. Ndĩrenda gũkũhe ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ haha. Mũndũ ũgwĩtwo, nĩ andũ aingĩ haha ũguo, ndĩna ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Ng'ethe kuma kũrĩa, nĩ mũrata wa chairman na athuri aya mũno, nĩ augire tũgeithanie mũno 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 mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo, ke ngũrorere haha ũguo, nyendaga gũgũkinyĩria ngeithi ciothe. Ngeithi nĩ ciũke, nĩ ciũke, nĩ ciũke, nĩ ciũke kamũigua kana atĩa? Ona mauga nĩ ũtukũ rĩ, nĩ ngwenda gũkũhe. Na chairman, njui ĩno nĩ ĩkwenda kwenjwo. Nĩrĩkĩenjwo. Ĩkenjwo rĩ? Mũndũ ũgwĩtwo Kogĩ. Kogĩ na nĩ atwĩroragĩra mũno, anjĩrire ngũgeithie mũno. Na Kogĩ no mũmemerekia mũnene. Nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nahashon Mũcũgũ. Nahashon Mũcũgũ nĩ customer witũ, nĩ anjĩrĩte ngũgeithie mũno. Of course, Mr. King'ara nĩ twaragia nake mũno na no customer witũ. Ngeithi ciake. Mũndũ ũgwĩtwo Maria, no customer witũ, nĩ anjĩrĩte ngũgeithie mũno. Madam Rose, ngeithi ciaku nĩ ciakinya. Nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Ayub. Ayub, ngeithi ciaku nĩ ndacikinyia, na nĩ ũmwe wa arĩa maroragia nyũmba. Nyũmba ĩyo ngũkũgwetagĩra. Na Ayubu, ndakinyia ngeithi ciaku gũkũ. Engineer Max, nĩ ngũheanĩte ciaku. Rosemary akoragwo kũrĩa mwena wa UK na nĩtũramwakĩra kũrĩa Kitengera na nĩ arakuithirie the brother. Oh, pole sana. Our prayers, nĩ tũkũmũhoera mũno mahoya, na nĩ ũrageithirio mũno nĩ mũtumia wĩtagwo Magi. Magi nake akoragwo kũrĩa mwena Nĩguo wa nĩ wageithirio nĩ Magi. Ndĩraigua. Ĩĩ, nĩ anjĩrie ngũgeithie mũno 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 mũno, na no customer witũ, of course, Madam Jacinta, na nĩ twĩroragĩra mũno, na akoragwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ anjĩrĩte ngũgeithie mũno mũno makĩria. Ke ndĩmũhe ngeithi, mwenda kũnoga mũkĩnoge tondũ rĩ Nĩ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, Mwene nĩ agatũgeithia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana atũgeithie. Nĩ tũgeithie. Ĩĩ, na mũtumia ũgwĩtwo Esther Role nĩ anjĩrĩte ndĩmũgeithie mũno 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 mũno. Of course, Peter Ndogo, nĩ ndakũheire namba cia, nĩ njĩrĩgĩte gũkũrehe ngeithi ciake mena mũtumia wake. Maikaraga kũrĩa mwena wa Arizona na aranjĩrire ũguo, nĩ arenda gũkũhe kamũgũnda, ũkuhĩrĩrie mũikaranagie nake. Of course, Ahe ũ? We. Nĩ ekũhe mũgũnda kũ? Ĩĩ, na Jane Mwangi. Jane- Amba ũgwete kũrĩkũ kwa mũgũnda, amba ũtige na kũrĩa ngeithi kũrĩa ingĩ. Limuru. Ĩĩ. Kũrĩa Limuru nĩ kũrĩa Limuru nĩenda gũkũhe mũgũnda. Hwaĩ-inĩ tũraragia na mũtumia wĩtagwo Susan. Susan akoragwo kũrĩa mwena wa Germany. Mwamũkĩre ngeithi ciake mũno. Ici nĩ cia ira, ingĩririkana icio ingĩ nĩ Icio ingĩ ũgatũhe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ngũthiĩ ngĩkũhete. Nĩ nyingĩ mũno ndĩ Ena andũ ndionaga andũ mũtiĩkĩrĩre njimisho ĩyo ya ngeithi, no but ũndũ ũmwe tũbatiĩ kwĩra na andũ Francis. Francis na nĩ super agent witũ, nĩ tũramũ bodi na nĩ anjĩra nĩ akoretwo akĩgeria gũgwetha mũno. Niĩ? Ĩĩ, nĩ arenda ũthiĩ ũcere kũrĩa. Francis nĩ arenda ũcere kwao. Nĩ kũ bũrũri Akoragwo ũrĩkũ? Akoragwo America. Ah, kũu tũtigagĩthiĩ na kamũigua. Ĩĩ, na nĩ akoretwo Na akĩenda njũkĩ. Akoretwo akĩenda gũgũkinyĩra mũno. Of course, Madam Benedict, mena Paris. Paris nĩ tũramwakĩra kũrĩa mwena wa Limuru. Andũ acio othe nĩ ngwendaga gũkinyĩria ngeithi ciao. Icio ingĩ no ndĩcirorire njikarĩte thĩ. Nĩ nyingĩ mũno. Haya, thank you. Nĩ wega mũno iria mũtũmagĩra. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtua nĩ matwĩroragĩra na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa ona ngeithi icio. Even if though we make fun of them, we really appreciate ngeithi icio na tũgacokia ngatho. Pasaka yaku ĩrahanaga atĩa, Njũkĩ? Atĩ? Nĩ ũrathire kanitha-inĩ hĩndĩ ya kuona kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo? Aca, ndiathire. Waregire gũthiĩ nĩkĩ? Ũguo kũhĩngĩca no kona mũndũ ũcio wandogire. Kaĩ mũndũ ũcio akũrogire na Mũndũ ũcio maũndũ akũrogire mothe? Maũndũ mothe. No We nĩ ũrarĩ Pasaka kanitha? Twathire tũkĩina ũhoro ũrĩa Mwathani ekire atĩa, ahaicĩte njaũ yake ya ndigiri. Tũgĩkena mũno, getagwo kiumia kĩa makĩndũ. Wĩra wa Roho Mũtheru nĩ ũrĩkũ, Njũkĩ? Tũrĩkĩrĩrie wĩra wa Roho Mũtheru. Atĩ roho? Roho Mũtheru nĩ ũrĩa ũingĩraga mũndũ akaigua kwenda gwĩka maũndũ mega. Roho Mũtheru nĩ rĩrĩa nĩ mũndũ ũtarĩ ũru thĩinĩ wa ngoro na nĩ aninaga mũndũ ũreciria maũndũ ma andũ matarĩ mega. Ĩĩ, Roho Mũtheru. Roho Mũtheru oimire kũ, kamũigua? Mwakĩrwo nĩ mũndũ ũcio. Aca, nĩ kĩu nĩ kĩũria Mwakĩrwo kĩngĩ. Mwakĩrwo nĩ Aiga aiga Roho Kĩu nĩ Mũtheru. kĩũria personal. Ĩĩ. Ndũgĩcokie. Ndacokia wega. Ĩni. Ndagĩcokia wega ũguo. We acokia ũrĩa mũĩ. Master, cokia. Rekei ndĩmũcokerie. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai, mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano na Roho Mũtheru. Mwaigua? Ũtanagĩcokia kĩndũ akĩrĩa rwĩmbo waina na rũtirĩ ũndũ rũroiga. Roho Mũtheru atonya ngoro, Atonya ngoro ya mũndũ. Ahehenjaga ciĩga, maũndũ marĩa moru makehera, gũgatigara macio mega. We nĩ ũrĩ wona Roho Mũtheru, Njũkĩ? Nĩ ũrĩ wona Roho Mũtheru? Kuona? Kuona tũtirĩ tuona, no nĩ tuonaga na ciĩko. Tondũ ta rĩu ĩ, gũtarĩria ĩ, Roho Mũtheru harĩa okagĩra ĩ, kũrĩ mũndũ ũtangĩkaingĩra nyũmba ya mahiga, mũndũ ũcio ta rĩu marendio ĩ, nĩ irauga kũrĩ mũndũ warĩa 2 milioni. Aca, hau ndũgĩkiuga nĩ Roho Mũtheru hau hau Nĩ Roho Njũkĩ. Mũtheru tondũ rĩrĩ, Mũndũ ũcio kwĩna andũ aingĩ mũno magũthĩte gĩũthi kĩu. Eh. No mũndũ ũcio kwacagũrwo mũndũ ũyũ. Master hau we nĩ wetĩkania na Njũkĩ ũguo aroiga? Kanyiti ũrĩa Njũkĩ arauga. Ũrenda kuga acio matakoragwo marĩte matikoragwo na roho mũtheru? Eh. Eh, nĩ makoragwo marĩ na roho mũtheru. Nĩ kuonania ũreonania kũrĩa. Kaĩ aracagũra, kaĩ aracagũra roho mũtheru. Nĩguo ũcio aracagũra. Roho mũtheru e thĩinĩ wa mũndũ. Rĩu atĩrĩrĩ. Eh. Na mũthikĩrĩrie rĩ, roho mũtheru angĩingĩra thĩinĩ wa mũndũ rĩ, mũndũ ũcio ndarĩ ũru ona ũmwe angĩaria kana eke. Aikaraga ro akenete. Ta rĩu we wĩna ro- ta rĩu we wĩna roho mũtheru. Nginya kũrumana. Nĩ ũrorio nĩ nĩ Ta rĩu Jimmy. we wĩna roho mũtheru. Niĩ ndĩ na roho mũtheru tondũ niĩ ndingĩrumĩra mũndũ, ndingĩcinũrĩra mũndũ, no nĩ njĩtĩkĩtie Ngai arĩ kuo. Na nĩ mũmbi wa igũrũ na Ũmenyaga nakĩ? Ũmenyaga na kĩndĩ e thĩinĩ waku roho mũtheru. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tondũ maũndũ marĩa moru rĩ, nĩ amaingataga thĩinĩ wa ngoro. We kamũigua nĩ na roho mũtheru thĩinĩ waku. Mothe. Cokia wega e thĩinĩ waku. Ĩĩ. Nĩkĩ areka Ũcio kuo? aracokia na roho mũtheru kweli? Eh, ana aracokia ta atarĩ nake. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ mũndũ ũmbĩtwo nakĩ? Na githĩ mũcokio nĩ master. Aca ndanacokia tũcokie. Macokerio. Tũcokerio wega nĩgetha tũnyite. Ũrerwo atĩrĩrĩ. Eh. Ũrorio mũndũ ũmbĩtwo nakĩ? Na tĩri akĩrĩ tĩri ũmbĩtwo nau. Mũno mũno mũno. Mũndũ ũmbĩtwo na muoyo. Ithe ici ti nyama ici nyama. No guo ĩ, ngotige rĩu atĩrĩrĩ. And God made man in his own image. Akorwo ndũraigua ũguo. God made man in his own Image. image. No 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 ndoro yokĩra hau. Yokĩra ha ndoro. About handũ mĩaka mĩingĩ. Ngai ombire mũndũ kũringana na watho wake. Ngai ombire mũndũ kũringana na kĩ? Na watho wake. Eh. Ĩni. Rĩu we wĩna roho mũtheru. Ngai no ngacu Ngai nũ. Ngai nĩ roho mũthingu ma. Good good hau nĩ ita. Ehe. Nĩ hau. Ĩ. Nĩ ũguo rĩu. Ndũgĩtũtarĩrie. Mũndũ ataragĩrĩrio ndataragĩrio ũguo. Tũkũragia Njũkĩ atĩrĩrĩ. We nĩ ũrĩ wona roho mũtheru na maitho we maku. Bagi, that's according to humans knowledge. Beyond the humans knowledge. Macio nĩ maũndũ mangĩ mũndũ atangĩmenya ma Ngai. Katiguo ĩni, maũndũ mangĩ ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya wĩna roho mũtheru na ũtarĩ. Ndũngĩmenya ũkĩmenya atĩa. Na master akiuga nĩ atĩ roho ena roho mũtheru. Amba mũrie atĩrĩrĩ. Eh. Mũria rĩ we. We kamũigua ũngĩkora mũndũ akĩrumana rĩ, no uge nĩ na roho mũtheru? Ndarĩ. Ĩ ũngĩkora mũndũ akĩina agĩkenaga? No uge ena roho mũtheru. Ũngĩkora mũndũ akĩnyua njohi no uge ena roho mũtheru. Ndakĩna roho mũtheru nĩ wake nĩ nĩkĩ? Aĩ? Ĩ. Ai. Ĩ ndakĩnaguo nĩ ũndũ wake. How? Nĩkĩ ta rĩu rĩ wathiĩ njohi-inĩ rĩ, ta rĩu wĩrĩtwo atĩrĩ akorwo nĩ njohi rĩ, ta rĩu wanjĩkĩra akorwo nĩ njohi wangũra kana ngũkaga atĩrĩ, akorwo nĩ njohi ũngũre njohi nĩ waigua ndũgekĩre kĩndũ ta maĩ kana ibũyũ icio mũrekĩra maĩ-inĩ gĩtiguo. Okorwo nĩ njohi ũrathiĩ kũnyua kũta andũ makĩria 20 nĩ kwa rĩu ũguo mũtaraigua ũrĩa ndĩrauga. Ndũgathiĩ ũrerwo maũndũ macio tigana namo. We ndũnyuaga njohi na ndwĩkaga atĩ. Akorwo nĩ indo iria ũrerwo tigana nacio na ndũrĩ mũnyui wa njohi. Rĩu Jimmy arakũria atĩrĩrĩ, ũnyue njohi na wĩna roho mũtheru thĩinĩ waku? Ĩ we ta tarĩria. Irio. Nginya njiri. Ĩni ciothe. Na ngĩmũthomera maũndũ macio. Ta mũtare, ta mũtare master, ta mũthuri wa kĩama. Mũndũ ena roho mũtheru. No anyue njohi master. Kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma ahĩtie ndangĩnyua. Kwa ngerekano, kwa ngerekano, kwa ngerekano, kwa ngerekano, ndũngĩthiĩ kũnyua njohi. Tondũ wanyua njohi. Nĩwe ũratarwo rĩu chairman. Wanyua njohi nĩ rĩkwĩra atĩrĩ, inyuĩ mũndũ ũrĩa agwĩtaga kĩrimũ. Kĩndũ gĩa kerĩ. Thiĩ na mbere harĩ ũndũ ũngĩ. Haya njohi, kĩndũ gĩa kerĩ. Rĩu tara baratha. Rĩu kĩndũ gĩa kerĩ rĩ, nĩ roho ũyũ. No no akĩnyue njiri. Njiri no anyue tondũ njiri rĩu ndĩramwĩka. No ningĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno. Rĩu we tondũ nĩ ũkĩnyuaga njohi ndwakĩrwo ndũkĩrĩ na roho mũtheru nĩ master. Maũndũ macio, this false teaching. Ĩyo nĩ false teaching. False teaching. Ũrerwo we, ũrerwo ĩyo nĩ false teaching. Kũhunjia maũndũ matarĩ marĩa matarĩ maho. Atĩrĩrĩ. Macio nĩ maũndũ Ũrerwo gwete nĩ haha augĩte ũguo kĩrĩkanĩro-inĩ. Maũndũ matarĩ maho. False teaching. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩ. Niĩ ndĩretĩkania rĩu na Kamũigua. Maũndũ marĩa mothe moru Methemage. Ehe, ũrorio atĩrĩrĩ, master, ũrorio atĩrĩrĩ, ũrerwo ĩno nĩ false teaching. Ũrorio atĩrĩ nĩ hahandĩkĩtwo atĩ mũndũ ũnyuaga kĩrĩa njohi ndangĩkorwo na roho mũtheru. Nona nĩ aga anja. Nĩ aga anja. Nĩ hahandĩkĩtwo. Nĩ hahandĩkĩtwo master. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ hahandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Thutha wa mũndũ kũnyua njohi, waigua, njohi ĩyo yarĩkia gũkũrĩa, nĩ ũrĩrumwo kana ũrumane, nĩ tondũ nĩ yagarũra meciria ma mũndũ. Koguo mũndũ ũranyua njohi no ta mũgũrũki. Andũ matirĩaga. Andũ matakĩhanaine. Andũ botige master. Itiganaine. Bo icio nĩ irio hetwo botige. Hakiri nĩ maita maya. Mwathũkirie irio. We. Andũ matirĩaga. Rĩu macio nĩ icio nĩcio hetwo nĩ Ngai ciaku. Hakiri nĩ maita. Rĩu ũngĩrĩa maya macio ũngĩnyua. Kũrĩ mũndũ ũngiuga atĩ reke nyue nuthu gĩkombe ĩyo ĩngĩ ndigane nakĩ. Ũrĩa ũngĩ nake auge ĩno ngũnyua. Nĩwaigua andũ acio? We rĩ no ũkanio atige kũnyua njohi. Ũyũ. Nĩgetha akĩgĩe roho mũtheru. Ũngĩkania mũndũ, gũkania mũndũ nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, atuĩke mũndũ wa ngoro njega na mũndũ ũtarĩ ũru na andũ. Tũroria atĩrĩrĩ, he part ũrorera master na nĩ ũgũkĩte wega ũrũngĩte kũrũnga kũrũnga kũrũnga. Nyanga nĩ ũretigĩra ũyũ ndiũĩ ko nĩ ũramwĩtigĩra nĩkĩ ko ũramwĩtigĩra. Kawatuĩkire mũndũ wa nduma. Onake tũmũrie, reke ithuĩ tũmũbĩci tũmwĩre atĩrĩrĩ, we ũguo ũranyua njohi ndũrĩ na roho mũtheru thĩinĩ waku na nĩ ũkahĩa kwa ngoma. Aca ni aca. Acio nĩ irio mũndũ ahetwo nĩ mũndũ. Aca rĩu rĩu kũu nĩ kũrumana. Akĩrĩ guo maandĩko moiga? Matugutu maugĩte ũguo, kũu nĩ kwĩyandĩkĩra yandĩkĩra mabuku. Maheni. Ndikana we wagĩũka rĩ waima mũndũ kĩndũ rĩu nĩkĩo ũrandĩka maũndũ macio no cio nĩ ũkarĩ ũracirĩra. Njũkĩ wĩ kaũndũ ũngiuga igũrũ rĩa maũndũ macio? We nĩ ũnyuaga njohi Njũkĩ? Nĩkĩ? Ngai nĩonanagia ekuo nĩ maũndũ marĩa tuonaga. Rĩu ndũkona ciũthi ciĩtagwo nĩ andũ a marĩndiũ. Hi no manga Njũkĩ nĩ aregire ciũthi-inĩ mũno. No njũrie atĩrĩrĩ, Tigana ũhoro wa ciũthi. Ngũhe ũhoro. Ningĩ no arĩa ciringi milioni igĩrĩ. Chairman aroria atĩrĩrĩ. Nĩ ũrorio nĩ Jimmy ta nĩ arie. Chairman aroria atĩrĩrĩ. Mũndũ tarĩ mũndũ wĩnyuagĩra bangi yake rĩ, na ndarĩ mũndũ araruma nĩ yake rĩ, nĩ yake ya kũhũthĩra rĩ, nĩ ndogo rĩ. Rĩu te ũnyuaga rĩ, ũhĩtagĩria ũ? Na ndarakĩruma mũndũ. Ndarĩ mũndũ wĩ araruma. Bangi ĩ. Bangi nĩ mũrimũ ũkũingĩra thĩinĩ wa tombo-inĩ waku. Ũguo nĩ ũrĩgwatha. Mũrimũ ũrĩkũ nĩguo chairman aroria? Euga ũru. Mũrimũ ũrĩkũ? Nĩ mũrimũ. We ta rĩu nĩ ona tena mũrimũ we. Ũnyuaga bangi? Ah, tiga kũnjũra ciugo ta icio. Kĩndũ ta bangi, ta rĩu kũgweta bangi wagĩrĩirwo nĩ kũhogwo maica mĩaka mĩrongo ĩtandatũ na ĩna. Tiga kũnjũra icio. Macio nĩ maũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũnjũria. Nĩ false teaching. Nĩ false teaching. Ũguo bangi nĩ ũreganĩte nayo? Ai, rĩu maũndũ macio ndũkanjũrie. Maũndũ macio ndũkanjũrie. Ndũngĩmũria ũguo nĩgetha anyitwo no nĩ anyuaga. Ĩni. Ona nginya niĩ ndũngĩnyita nayo. Ĩni. Tondũ gwakwa harĩ ni ona hingo tarĩ nĩ ngũkũigĩra kana ngũthece na kahiũ. Tũrenda kũndwara thĩna-inĩ. Ũmenye atĩrĩrĩ, reke ndĩmũtarĩrie. Chairman ndangiuga haha nĩ anyuaga bangi. No nĩ anyua? Good, ĩni. Ũrenda kũndwara thĩna-inĩ. Ũrenda kũmũhĩngĩca nĩkĩ we ũmũnyitithie ũguo? Ona tiga kuga atĩ njohi ndikanyue rĩ. Warĩ thũ yakwa ngĩting'ana na ithanwa. Ithanwa rĩa kĩoko. Na wakare ndĩ thirikari njĩtane wone ũrĩa ũgwĩkwo. Wone ũrĩa ũngĩraria ndagĩka ũngiuna ngoma ngoma macio wĩtĩkie. Wĩ kaũndũ ũngĩongerera mĩario-inĩ. Ĩyo ndĩngĩmenya kĩrĩa. Aina ngoma ngũrũ. Ũngĩhenjwo ĩ, ũngĩringwo ĩ, ũngĩringithio ĩ. Nĩ kwaria tũraria. Mwahoterwo na hau mũtikaria. Nĩ kwaria tũraria. Mũrahoterwo. Niĩ ndikwaria thũ. Nĩ kwaria tũraria. Ah, Jimmy nĩ tũrĩkĩrĩrie rĩu. No rĩu rĩ mũndũ No kwaria tũraria. No rĩu gwatuĩka atĩrĩ hena tũkĩrĩkirie gwatuĩka atĩrĩrĩ nĩgetha ũhote gũgĩka atĩ nĩgetha roho mũtheru atonye thĩinĩ waku no nginya ũtigane na njohi. Nĩ ũhoro wa maũndũ. Nĩguo master aroiga. Aca, ti- Tiri ndĩroiga nĩ master na nĩ nake master arathoma Bibilia. Hatirĩ Biblia athoma no tirikwĩra na ũru. Nĩ tinda. Ndũmwĩre nĩ kĩrĩkanĩro. Watiga kĩrĩkanĩro. Ta rĩu maũndũ macio nĩ matene mambĩrĩria gũka makaugaga maũndũ ma korogocũ ciathire ciaikũrũkire. Magoka Nĩũĩ Jesu nĩ aroka. Amba ũtige ũhoro wa Jesũ magoka akorwo nĩ thigara makaunanga na ndĩragũra ndĩrathiĩ thibitarĩ nyua nĩ ũndũ wa thĩna wakwa akorwo nĩ kĩrĩa ta kĩu na thimĩirwo nĩ ndagĩtarĩ ngerwo nyue akorwo nĩ ta kanyamũ karĩa ũgũthiĩ kũngũrĩra kanyue nĩ ũndũ wa thĩna wa mwĩrĩ. Kangĩaga Kera kanyamũ ũramũgũrĩra. Kangĩaga ona gakirathi kau kũgũraga rĩ, to tũmũrangi ndangĩtuĩka ko. Ndangĩtuĩka ko. Ĩĩ. Kangĩaga. Ĩĩ kangĩaga kaugĩra ko tũtikanyue. Ĩĩ. Na we no nginya ũnyue. Ĩni angĩtuĩka ko. Ĩĩ. Ĩni. Hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ itherũ. We nĩ ũramenya Jesu nĩ aroka na ihenya. Ũhoro wa Jesũ tiga gũtua ũrĩa nĩguo ũrĩa ũkaga atũhenagia harĩa ũrĩa wona nĩ maheni. Aigaga Jesu nĩ aroka. Ah, tiga nake akoga Jesũ anakora. Mũhenagio nĩ andũ. Ona maũndũ macio matarĩ mega nĩ mũmũrero. Jesu nĩ aroka na ihenya na ndaraikara. Ah, tiga na ũhoro wa Jesũ. We master gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Nĩ kwaria tũrathiĩ. Atĩrĩrĩ, ngũria atĩrĩrĩ. Ũguo ndaroka. Atĩ arutire kwĩrwo nderoka tene na ndokaga. Aca Jesũ nĩ aroka. Ndũkĩmwĩre aroka, ndũmwĩre nĩ Ndũkĩmwĩre nĩ aroka. aroka. Ĩra mwĩre. Kauge atĩrĩrĩ. We nĩtũthiĩ. Nawe. Waigua we Jesũ oka no gũgũtiga agagũtiga. Nake chairman Nawe ũka. Amborere. Nake chairman auga atĩrĩrĩ. Chairman Chairman auga atũraga augaga nĩ aroka. Nĩ andũ maugaga. Aca chairman ũka. Mũgĩe harĩ ngũrani. Andũ moigaga. Ona reke tũmũũrie kĩũria. We nĩ wĩtĩkĩtie Jesũ nĩ aroka? Acio nginya matiathirire maũndũ macio mao. Mĩaka mĩingĩ about that BC. Nĩ ũkaga ngoro-inĩ ya mũndũ. We nĩ ũmwetereire? Niĩ ndĩ mũthomu niĩ. Ũrabatara ũmweterere na njĩra ĩrĩkũ? Eteithagia wĩteithĩtie. Ũkoragia maũndũ mangĩ ũhena. Tiga kũhenania atĩ nĩguo tuke atĩ ndũnyuaga. Ĩĩ macio nĩ mahĩtia. Aria through. Akorwo ndũnyuaga ĩra andũ ndũnyuaga. Niĩ nĩ nyuaga ĩ. Aria through. We nĩ ũnyuaga? Ĩĩ niĩ nĩ nyuaga. Na ti thiri. Na ti thiri. Na ndũrĩ mũndũ ũhĩtĩirie. Mũndũ ũhĩtĩirie. Ndikwenda atĩ ngĩkwĩra nyua ũcoke ũngorage harĩa. Ũkĩngĩnyua ũngĩnjoa njohi tũranage ũguo na nĩ mahĩtia nĩ mahĩtia. No korwo agĩtuĩka mũndũ ũrĩa ũnyuaga rĩmwe nĩ athiaga agateraini kĩongo gĩgathũka. Agateraini ĩrĩkũ? Gũteraini ya kĩ? Nĩ maũndũ macio wĩna kĩndũ nĩ ũndũ wa meciria macio maragũthumbũra rĩ, rĩu kĩongo nĩ gĩatiga gũgũthĩnia ũgekomera. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtigana nako biũ. Aca ũngĩtigana maũndũ maragũthumbũra. Kĩũria kĩa mũico, no advice master akanyuaga kĩrathi kamwe akona toro? Ĩĩ nĩ anyuaga nginya kanuthu na nĩ twaugire mũndũ haha hatigoka mũndũ ũtakundaga kĩrathi kau kanuthu nĩ athiĩ ti witũ. No wende Njũkĩ akunde gakirathi? Ĩĩ nake nĩ akunde nĩ atige gwĩka nuthu karĩa gakati kanini. Njũkĩ ũrerwo wambĩrĩrie gũkundaga kanuthu. No Jimmy ndagĩkundaga. Ĩni mũndũ ũrakunda nĩ kega onako nĩ kau kanuthu. Mũndũ mũigua ta ndamwĩra ũru. Korwo nĩ ũmenye. Njũkĩ ũrerwo ũkundage. Ĩni. Kamũigua arauga tũgakundaga gacohi. Ĩni. Ĩni kanyamũ kanini. Nĩ mũndũ akahingũka kĩongo. Mũndũ akahingũka kĩongo. Ta iwe ũkundaga cuba ta cigana cia Tusker? Kũrĩ ciongo ingĩ. Ihana ndurwa. Niĩ no gakirathi kamwe tu nĩ kanjiganĩte. Ĩ mĩcuba nĩ ũkũnyua igana? Mĩcuba no nyue mĩingĩ. Ta igana? Tena. Ĩrĩkũ ya Pilsner? Niĩ ndagĩa ũndũ ĩrĩa ndũ ĩtagwo Taifa. Nganyua kagima kĩongo gĩgaikara ũguo. Hĩndĩ wanyua kĩongo gĩkũhana atĩa? Wanyua ũkũigua atĩa? Kĩrĩ ndawa. Ũtekara thĩna ũcio wothe. Tũhingĩre na rwĩmbo rũrĩa ũkũinaga. He rwĩmbo ũgũtũinagĩra. Kona mũthamaki. Aca. Thessalonike 14 AD. Nĩkĩine. 14 15. One twarithie. Ehia mu Mũthire. Ti kwenjwo nawe. Eh? Mate nĩ waranyita. Ehia mũtikona mũthamaki, inyuĩ mwĩkaga ciĩko itarĩ njega, inyuĩ mũrakaragia Ngai witũ. Mĩico wake ũkirie gũka ndĩmwĩre, mũninwo mũthire, ta rorai ũrĩa ndogo ĩthiaga, hurunjũkage gathiĩ na ndĩcoke, ta mũhũro kĩringũrwo nĩ mwaki. Haha nĩ hau. Nĩ rũu rwĩmbo gĩtongorie. Nĩ rwega rĩu wathira ũtithira gwĩka atĩ rwothe. Thank you. Tũrakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩhingũra account na Promito. Promito makwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩyakĩra, especially kahinda gaka kwĩna offers. We nĩ ũgũkorwo ũkĩoya mweke ũyũ nĩgetha ũthiĩ gwa Promito. Wahingũra construction account gwa Promito nĩ gwĩkĩrwo ciringi 100,000, na wekĩrwo ciringi 100,000 cigũgũteithĩrĩria nĩ tondũ wa project ĩrĩa ũbangaga gwaka. O mũndũ o mũndũ nĩ arĩ matanya rĩngĩ, nĩ arenda kwĩiga kĩea gĩake, nĩ arenda gwaka nyũmba yake ya gũikara, nĩ arenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia, nĩ arenda gwĩka thibitarĩ kana indo ingĩ ciothe. Wathiĩ gwa Promito rĩo mĩrango ĩyo nĩ ĩtuĩkĩte ya kũhingũra, nĩkĩo makũhete offer especially thĩinĩ wa Easter mweri ũyũ wothe, we na mũndũ wothe ũkũhingũra construction account ena mweke wa gũkorwo agĩkĩrwo ciringi 100,000 cia kũmũ-support thĩinĩ wa project-inĩ ĩrĩa ĩgũthura, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makinya. Hũra namba ĩyo ya thimũ 0729506506 nĩgetha tũkorwo ũkĩmarĩria, nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Njũke tũhoithie nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Jimmy, hena ciugo kuga kana? Aca, ndaigua ta wagweta maũndũ mothe, no gũthiĩ na mbere tũkĩririkanagia atĩ o ũguo ũragweta, discount ĩrĩ ho up to April 30th ya kũhingũra construction account. Na manjũkie na gacati kerũ. Ena gacati Harĩ kerũ. Harĩ ũndũ ũrĩ ho. Nguo nĩ ya baba Kaoni. Harĩ ũndũ ũrĩ ho, mbeca icio ũrauga 100,000, na nĩ ti mbeca nini, 100,000 nĩ gwĩkĩra ũrekĩra mũndũ harĩa nĩ mũndũ ũrĩa nĩ Tugaga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. Nĩ mũndũ ũrĩa ũrutĩte 30%. Nĩ mũtugaga atĩrĩrĩ, Arathi. Tũthiaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo project yaku nĩ ya 1,000,000 rĩ, rĩu ũkehererio 100,000, ũkarĩhio 900,000. Oh, ndanyita, nĩ take away. Nĩ take away. Mũreheria mũndũ take away. Oh, nĩ ndaigua, nĩ ndaigua. Nĩgetha mũndũ ũcio ndageciria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩarutire 30% ĩ, reke njeterere 100,000. Oh, nĩ kwehererio. Tũhoithie. Nĩ kwehererio ũrehererio. Nĩ kĩũria aroria. Kĩorie kĩũria, pastor. Harĩ kĩũria kĩngĩ. Harĩ ũndũ ũrĩ ũrathikĩrĩria. Reke harĩ ũndũ ũrahera gũkũ kwa Promito, handũ ũtũra wĩitaga mahiga haha na mũthanga na kagoto, na ndũĩ rĩrĩa mbeca icio ingĩ cia mabati ndũĩ korwo ũkarutaga na thimiti ĩ, tũnengere Promito ũrute 30% magũkuĩre mũtharaba ũcio. By the way, mũndũ ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, nyite njũkĩ guoko, anjĩrire atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu nĩkĩo meũririe na mũthuriwe. Exactly oro ũguo. Akĩũria, twambĩrĩria gwaka icio ingĩ tũkaruta kũ, tondũ irendwo mbeca nyingĩ rĩ, twambĩrĩria gwaka rĩ, icio atĩ meũririe kĩũria kĩu njũkĩ aroria nĩ okay, tũkĩrĩ na cia gũkĩambĩrĩria, icio ingĩ tũkaruta kũ? Noguo nĩguo tũrahotire gũthiĩ twanyitania nao na tũkĩmakĩra ũguo kĩũria kĩu njũkĩ Nĩ aragia kĩũria valid. Handũ wambĩrĩrie moko rĩngĩ ũhate rĩ, ndigwa Promito makũrĩkagĩrio Na marĩhagia no oro ũhate rĩ, kahora. we icio wonaga 100,000 kana merĩ. Harĩ ũndũ ũrĩ ho ngũgweta ũreyo ũguo, handũ ũite mahiga haha na mũthanga na kagoto ĩ, gatũre kauragĩrwo na gũtirĩ kĩndũ kararehe ĩ, nĩ ta gũte mbeca. Ruta mbeca icio ũngĩthiĩ ũite indo haha itũra ciuragĩrwo ĩ, na mabati ndũrĩ, thimiti ndũrĩ, ruta 30% ũkuĩrwo no ũkuĩrwo mũrigo ũcio nĩ mũtharaba ũcio ũkuĩrwo nĩ Promito. Ũrutage kĩndũ kĩu ũrerwo kĩu kĩngĩ, gũcoka ũrutage kĩnini kĩnini. Rĩu harĩ ũndũ ũrĩ ho. Nĩ 2,000,000. Mũndũ ũcio nĩ aruta 600,000. Ĩ, aruta 600,000 nĩgetha akĩrwo. Na nĩguo ndĩrauga. Mũndũ ũcio nĩ aruta 600,000. Arĩkia kũruta 600,000 ĩ, mbeca icio ingĩ nini ĩ, agie kũrĩha na kĩ gwa kĩ? Mũndũ ũcio ndagakorwo arĩ mũndũ ũtoĩ ũndũ ahana ta mũndũ wĩkĩtwo maitho mũrĩngĩti. Kana ta mũndũ ũthiĩrĩrwo iria-inĩ. Ĩ, mũndũ wĩkĩtwo mũrĩngĩti maitho. Kana mũndũ ũthiĩrĩirwo iria-inĩ. Agiĩ kũruta mbeca cigana? Arĩkia kũruta 600,000. Agĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda kũrĩha icio ingĩ na mĩaka ta ĩrĩ kwa ngerekano. Tũtare mĩaka ĩrĩ rĩ, tondũ nĩ agĩtigia 1.4 rĩ, ĩ ngiri ĩmwe na mirioni ĩmwe na 400,000. Arĩrĩhaga atĩa? Ĩrĩ igayanio igayanio na mĩaka ĩrĩ. Ĩĩ, ona no tũgayanĩrio nĩ kĩndũ 100,000 iria rĩrutaga o mweri. O mweri. Rĩu icio ingĩ arĩhage 100,000. Na he ũndũ ũngĩ werĩte andũ aya. Atĩ mũndũ aruta 30% ĩ, atĩ mũndũ ũcio na athi mĩaka 7. Ĩĩ, tũkũheaga nginyagia mĩaka 7. Ndaheana ngerekano ya mĩaka 2, to nginyagia ũthi mĩaka 7. Kũrĩ mũndũ ũngiuga niĩ nĩngũhota kũrĩha mĩaka igana. Na kwĩna mũndũ wĩna mbeca ciothe athiaga akaiga akĩrwo nĩ Promito. Na ĩĩ. Kũrĩ ũngĩ nake ũkaga ũguo Ngũgĩ ya Karanja arakwĩra akauga niĩ ndĩ nacio. Ena ciothe. Niĩ ndĩrenda o mũndĩhie, niĩ mũnjĩkĩre atĩa? Ndarenda we thirĩ, ndarenda kũrĩ andũ matendete thirĩ maugaga niĩ ndirenda thirĩ, ndĩrenda o mũnjakĩre. Niĩ ũrĩa ngũgweta nĩ nyonete andũ aya nĩ andũ a gũkuĩra mũtharaba. Ruta 30% ũkuĩrwo mũtharaba waku wothe ũigwo harĩa ũrenda. Onakorwo nĩ mũnene atĩa, ũkũigĩrwo hau handũ ũite mahiga haha matũra mauragĩrwo nĩ mbura, mahiga mũthanga, indo icio ingĩ thimiti ndũramenya kũrĩa ũkaruta na bundi. Ruta 30% Promito magũkuĩra mũtharaba ũcio. Thank you, tũhoithie tũrĩkĩrĩrie hoya. Nĩ ngũhoya na njokie ngatho. Nĩ njaragia ciugo gwa ciugo. Tũrarĩ nĩ tũrarĩ Mambatha na Mambatha nĩ mairo nyingĩ mũno. Nĩ twambie mahoya kana kana nĩ mĩario? Nĩ ndĩragweta. E mahoya-inĩ, twĩ mahoya-inĩ. Twĩ mahoya-inĩ. Tũrarĩ kũu na tũkĩnina thukũ, thukũ ya mbere nĩ gũthiĩ tũgakoma. Thukũ igĩrĩ nĩ cia wĩra, ya mbere na ya kerĩ. Tũgĩcoka nĩ twambatire o wega kuma Mambatha. Tũgĩũka wega na kũrĩ ngari nyingĩ mũno, tũkĩambata nginya Mambatha. Tũkĩambata tumĩte Mambatha, tũgĩkinya Nairobi, tũgĩkinya Keno. Kuma Keno tũkĩnengerwo ngari ĩngĩ. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ kuo na gũcoka. Tũtionire mũtino. Na rĩu tũrĩ haha. Tũgacokeria mũndũ ũgwĩtwo tũgacokeria mũndũ ũgwĩtwo Baba James Kagoni. Tũrĩ haha na tũgĩkinya kuma Mambatha. Tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ twathiĩte rũrũ rũnene mũno, nĩ mairo nyingĩ mũno icio. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkinya nĩ gũkinya gũkũ. Niĩ ndirĩ na maũndũ mangĩ ndingĩgweta, na rĩu ũguo nguga nĩ maumĩte o mairo nyingĩ na nĩ magũcoka na macoke rũgendo rwega. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩnguga na magacoka oro rĩngĩ tũkorwo tũrĩ haha mathiĩ rũgendo rwega, rũgendo rwega o ta ũguo mokire. Ũguo ndirĩ na maũndũ mangĩ ngũgweta andũ aitũ, nĩ ndagweta ũguo. Ĩĩ nĩ mũrakĩigua kũrĩ andũ maumaga Mambatha makĩona mũtino, na ithuĩ tũtionire mũtino. Haya, ũguo noguo ngũgweta, ndirĩ na maũndũ maingĩ ngũgweta, amen. Na tuge ũguo, amen. Reke ngũrie kĩũria Njũkĩ. Rĩu rĩrĩa wĩ wika rĩ, ũhoyaga atĩa? Ngũhoya ũguo. Waragĩria ũ? Ti kwaria, ona ndauga ũguo ĩ. Rĩu to tũkĩrĩ aingĩ, no rĩrĩa ona ũcio ũhoyaga ĩ, ũcio ũhoyaga ĩ, ũkũgweta o ũrĩa ũngĩgweta. Ta rĩu ĩ ndĩrona twathire rũgendo rwega na tũgĩcoka rũgendo rwega. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩcokeria Ngai ngatho. Tũgĩthiĩ rũgendo rwega, tũgĩcoka rũgendo rwega. Na we mahoya na nĩũramenya nĩũrenda mũtumia ũrega kũhoya mũtumia hau mahoya-inĩ nĩkĩ? Rĩu ĩ caitani o waingĩrire gwakwa ĩ. Nĩwe tũra Ĩka atĩrĩrĩ, ĩka atĩrĩrĩ Njũkĩ, tondũ nĩ tũraika kĩngata caitani. Ĩka atĩrĩrĩ, hoithia rĩu maku ma kũgĩa mũtumia. Hoera Ngai akuohore. Niĩ ndirĩ na maũndũ mangĩ nguga, nĩ nguga ona niĩ na ngĩe mũtumia, tondũ andũ mangĩaga kũhikania, andũ nĩ mathira. Andũ nĩ mathira. Kũmithia mũndũ wa iria-inĩ. Nĩ ngũhoya njuge Ngai ahe mũtumia. Kũmithia mũndũ wa iria-inĩ. Mũndũ ũcio wa iria-inĩ tũkũmũkomithia, na tũrarĩ kũu tũramũkomithia, twarĩ kũu Mambatha tũkĩmũcokia. Rĩu ngũhoya Ngai na nĩ akũhe mũtumia. Tondũ rĩrĩ andũ mangĩaga kũhikania, andũ nĩ magĩthira andũ au. Kũngĩũka athũngũ, nĩ athũngũ mangĩcoka. Ũguo nĩguo kũhikania nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Ũtarakĩra mwathani akuohore. Mwathani, mwathani akũhe. Mwĩre Jimmy. Ona andũ manyona kũrĩa makauga, he, andũ acio nĩ marĩ na mũndũ matahanaine ĩ, kĩ atangĩgĩthiĩ na mũndũ ũcio. Hoera nake Kamuigua tondu onake ndakĩrĩ na mũtumia Ona no no mũhoere atongorie. Onae Kamuigua, onae Kamuigua, twahoera Kamuigua mũtumia na mbere yagĩte mũtumia ambie akĩrwo nĩgetha mũtumia akĩmuona akĩona nyũmba yake ndagakĩũre toguo ũrakĩire mũndũ ũrakũrega gatũndũ we ũgwĩtwo Baba Jim Kagoni no atũmire mũndũ ũcio agĩe mũtumia tondũ no akorwo nĩ ahikanagia ĩ angĩamũtonyithia ha na kanyũmba kau nĩ kanyũmba kahana ta kanyũmba tũrĩa twaturukana we nĩwe ũtũmĩte mũndũ ũcio agĩe mũtumia. Amina. Amina. Amen. Hoera ma mũico biũ, hoera Kamuigua atigane na njohi. Kamuigua Kamuigua ũiganĩre ũrerwo atĩ ũtigane na njohi atĩ na kĩaigũ kĩrũrũ. Twĩ mahoya-inĩ. Mwene twaigua. Twĩ mahoya-inĩ kaĩ ũranegera ma. Tũkuga tũkuga ũguo. Ũyũ nĩacokaga na thutha. Ũyũ rĩ nĩacoka nyambe njakĩrwo kũ. Mahoya hoya. Kaĩ ũragĩkararia mahoya? Macio ti mahoya. Kamuigua ndũkwenda nyũmba. Aca mahoya ta macio. E mahoya-inĩ ũyũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Baba Jim Kagoni augĩte ngwake ta mũndũ wa kũrĩa Gatũndũ. Rĩu rĩu ndũgũcoka gũka. Ũgĩe nyũmba, ndũkwenda nyũmba. E mahoya-inĩ. Ũcio nĩ wathire. Nyũmba nĩguo ĩtũmagĩra mbeca nyingĩ. Aca ndikwenda. Ai, atĩ ndũkwenda nyũmba. E mahoya-inĩ. Rĩu atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũrababa ndarĩ ũndũ arauga. Mũhoro wa nyũmba nĩ tũkuga. Rĩu nĩ mĩaka andũ twakĩte nyũmba 40 ũcio ũgĩthira. Harĩa mũhĩngĩcanagĩra na mũndũ. Gĩtiguo one. Njũkĩ rĩ, ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, amba ũthikĩrĩrie rĩu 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 na rĩu nĩkĩo ndaniĩ njarie. Njũkĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone ta na master nĩ mũnyitanagia na master gũkĩrĩra njũkĩ rĩ. Njũkĩ e wendi mwega mũno tondũ no ende wĩikare onawe maica mega. Nyũmba ĩyo njũkĩ araiga Jimmy nĩ ya nĩ ya nĩ ya chairman. No harĩa akwendete arakwendera Akwendete wega. mũno. Aca tikunyenda kwa maũndũ macio rĩu nĩ nyũmba 40 twakĩte na ndũkanacoke maũndũ macio rĩngĩ thutha na tũkiuga katiguo. Twakĩte nyũmba nyingĩ mũno na ũhoro wa nyũmba tigana naguo niĩ ndĩ na nyũmba ndirakoma nja na kuma mũthuri wacio kwarĩ maũndũ ma nyũmba gĩtuo mahĩtia macio We Baba Jim Kagoni nĩguo atĩ atĩ mũndũ wa arakwenda nyũmba. Ndũkwenda nyũmba na nderirwo nĩ akomaga handũ horu mũno. Aca kũu kwĩna nyũmba cigana tũtirĩ na ũrĩa kwĩna Rĩu kũratuĩkĩte he hĩndĩ arendaga kũhĩra nyũmba ũyũ. Aca atĩrĩ maũndũ ma nyũmba nĩ twarĩ na ũcio ũgĩthiĩ twakĩte nyũmba nyingĩ mũno ta 40 irio ĩrĩ ho na nĩguo ũcio wathiĩ ũhoro wa nyũmba ndũkanarie hĩndĩ ĩngĩ. Please please ndagũthaitha mũrũ wa tata. We Baba Jim Kagoni ũrathaithwo atĩrĩrĩ atĩ ndũgakanĩre atĩ ndakwenda nyũmba nĩguo arauga. Na one na tukiuga atĩrĩrĩ niĩ ngaheo irio na tũkuona no nyũmba aca. Mbeca nĩ ũhetwo, irio nĩ ũhetwo. Mũheaga ũguo no Mbeca wĩ mũhe. no ũcio ũgĩthira. Mbeca wĩ mũhe. Tũirio twa kũrĩa na kĩrĩa ũguo nĩ wa Ta rĩu ũmũthĩ ũrabata kũheo cigana? Iria mũtũheaga katiguo andũ maciraga ũndũ ũmwe ndũngĩakĩrwo nyũmba ũcoke irio gĩkiuma naku kana nguo ũũ nĩ kwa atanyitaga na no kanyũmba nĩ nyũmba ndĩ nayo na ndĩragĩkoma nja macokete gũkaga akorwo nĩ nyũmba ũigue aya nĩ andũ oru mũno nako ngũcoka gũika na theci nĩũka nyũmba yakwa ndĩreka magoka magatharagia na nĩ nyamũ itaura marũkagia na nĩ nyũmba ĩtarĩ njuru na githĩ tutirakirwo rĩu githĩ tutigo rĩu maũndũ macio matangĩgũkenia Magatharia nyũmba. ti ũguo magatũraga gũthũkangia na nĩ nyamũ Aya. nĩ kũrogwo makĩaria maũndũ matarĩ na mini ithuĩ macio maũndũ ma We nĩkĩ kĩratũma mũtharie nyũmba ya chairman? Njũkĩ. Kamũratharia nyũmba ya chairman. Gũtũranga ũgakora Niĩ chairman ndingĩkora nyũmba harĩa akomaga. Tiga maũndũ No macio. kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda Nĩ ti ũru ũguo. niĩ mwena wakwa ũrĩa ndĩramũhoera. Aca. Mũndũ ũgwĩtwo James Baba James Kamaoni amwakĩre na ĩrĩa ararega. Ũcio nĩ Atĩ ndakwenda nyũmba. ũcokagio kwĩ maũndũ na thutha wena mũndũ ndaiguaga na ihenya nake. No we kĩũria nĩ atĩ nĩ tũrakũria kĩũria kĩhũthũ. Ũraigua ũyũ nĩ ũrathecanga nyũmba yaku Acio atĩa? ũcio nĩ wathirie githĩ nĩ gũthũkia marathũkia makĩmĩagĩra kũu na nĩ mahĩtia. Aya. Wacio arauga makĩrwo nĩguo mekaga. Na maĩ macio magũcoka mathiĩ o kũrĩa Diani. Nĩguo nĩ andũ oru mũno ona igua ngiuga. Niĩ ndĩ mũthomu nĩ andũ oru matarĩ ega. Makoretwo magĩthiĩ kĩoro gwaku. Ti ũguo akorwo nĩ kĩrĩa akorwo githĩ macio ti mahĩtia. Gũthũkangagia. Nĩguo mekaga aya waigua nĩguo metu. We mũramĩra nyũmba ya chairman nĩkĩ? One maĩ macio macio tũgĩthiĩ. Reke acokie kĩũria tondũ mũthitangwo ithe ndarĩ haha. Mũramĩra nyũmba ya Njũkĩ nĩkĩ kĩratũma wĩke ũguo? Atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kamuigua. Aca. Ndũrwanyona gwaku ndũrwanyona. Ũguo Kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda niĩ mwene hakwa nĩ wakĩrwo nyũmba no we ndũrauga ndũkwenda. Atĩ ũhegwo atĩ ũhegwo nguo. Atĩrĩrĩ ndĩroria he kaũndũ ũrĩa arauga angĩkorwo Njũkĩ ndagĩũkĩte gwaku rĩ Nũ thiaga kĩoro gwaku? Tũtiũĩ ithuĩ. Tonga we. Ũrakiuga nĩ njũkĩ nĩkĩ? Kĩahĩ na ndiugĩte nĩ njũkĩ. Kũu gũtaragĩa kũ na ũcio nĩ wagi. Twakĩte nyũmba nyingĩ makĩria ya 40. Please, please, please. Ũngiuga mũrũrũ auga ũndũ tigai kũmũthugura nake. Ithuĩ tũtiraiga ũhoro wa gwakĩrwo, ithuĩ tũrĩ mateta, we nĩwe warehe mateta maku haha. Woiga maũndũ merĩ, waiga wa mbere nyũmba yaku nĩ ĩratũrangwo nĩ anjũkĩ. Ti wacio marauga njakĩrwo nĩ wa Nĩ wathitanga woiga atĩrĩrĩ, woiga atĩ pastor nĩ moka kũmĩa gwaku. Ti ũguo, ndinauga ndinagweta mũndũ. Ndigwetete mũndũ. Acio marauga njakĩrwo nĩ acio nĩo mareka mĩtugo ĩtarĩ mĩega na menda. Wathitangwo haha pastor wathiĩ. Nĩguo mekaga. Wathitangwo wĩra atĩ mwĩra njũkĩ mũrathiĩ kũmĩa gwa Nĩguo chairman. mekaga. Na maĩ macio magũcoka gũthiĩ ona kũrĩa DRB. Gĩũ nĩ kĩndũ gĩthondeke. Kana mũgatwara kana mũgatwaragĩra kĩmari mai. Nĩkĩ kĩratũma mwĩke ũguo pastor? Ithe ti ũyũ waragia ndeto igatũma Aca ti ũcio, ũtigana na njũkĩ. Ũyũ ũkamũigua nĩwe ũroiga atĩrĩrĩ, Nĩguo ona ti mekaga. njũkĩ ũroiga, aroiga atĩrĩrĩ, atĩ we Aca ndiugĩte nĩ ndauga acio marauga mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Ĩyo nĩ mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Nĩ nyũmba nyingĩ twakĩte. Rĩu ũhoro ũcio no Mũcio ti maũndũ mega. No nĩ ũbatiĩ nĩ ũbatiĩ rĩrĩ we nĩ ũbatiĩ withdraw kũigĩrĩra andũ aya Aca igenyo. ndikũmaigĩrĩra na niĩ ndauga nĩ Mahoe mũrekera tondũ nĩ wamagweta. Aca niĩ ndigwetete mũndũ. Nĩ waiga sorry. Uga sorry, uga nĩ sorry. Ndigwetete mũndũ. Nĩ kuga acio mũndũ kugaga maũndũ mathirire mahĩtia macio. Ĩĩ maũndũ mathirire na niĩ Baratha ndiragĩakĩrwo. no ũke mĩgwa. Korwo ndakagĩrwo ingĩakĩrwo na tũkiuga aca. Aca niĩ ndigwete Mũkandie chairman, pastor. ndigwete ũguo. Mũkandie. Macio nĩ mahĩtia manene mũno. Atĩrĩrĩ, Eh. kaĩ chairman ũkũgirio gũkaga baratha? Ona ndũngĩkena i Kaĩ megũkũgiria gũkaga baratha? ti ũguo. Niĩ nĩ kũbuta tũmacarie na tuge tũkũmenda na tũcarie andũ angĩ twĩna hinya ũcio. Koguo matigakwenderie guoya. Ĩni twĩna hinya ũcio ro kũrehe maũndũ macio makuga twakĩrwo katiguo twĩna hinya ũcio Marauga atĩ marauga we atĩ nĩwe ũkwehera baratha. Aca ndĩrehera thiĩ kũ ĩyo nĩ mĩeri igana nĩ mĩaka ti mĩeri ĩtatũ na nuthu. Ĩ nĩ wagĩrĩirwo kũrĩhaga nĩ wanyitwo ndĩrauga. Ĩ niĩ ndingĩehera ndakĩehera. Ona in fact ona statement ĩrĩa yarehe thĩna rĩ Jimmy rĩ, statement ĩrĩa yarehe thĩna rĩ, nĩyo wagweta waiga atĩ njũkĩ, Ndinauga acio marauga ũguo ngakĩrwo koguo ti njũkĩ. we tiga kũgwetaga ũguo wena igua aracoka na thutha atĩ njehere baratha nũgũcoka baratha na nĩ mũnene tiga rĩu baratha nĩ maũndũ mothe na nĩkĩo ngũkuĩte indo icio ciothe. Ĩ na kwaragia maũndũ matarĩ mega ti wega. Please, please ndamũthaitha na mũthome akorwo mũtirathomu. Please, please, please I ask you kindly akorwo mũtirathomu mũthome na itherũ tiriaga marigũ nĩ ũguo ndĩrauga itherũ nĩ kĩndũ Rekei kĩmwe maũndũ kĩũru mũno. makinye hau. Itherũ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno gũcoka ona thutha ona thutha. Nũ wacoka na thutha? Aca gũcoka na rĩu twĩ mbere kũndũ kũnene mũno. Maũndũ mau nĩ twakiria mothe. Ĩni matarĩ ĩni ũyũ arahoya wega ningĩ agacoka agathũkia na maca akamũtwara akamũhoithia wega. Acoka magathiĩ kĩoro. Magacoka magathũkia na nĩ ũhoro wa Ngai na nĩ kiugo. Ndeto iria maikũrũga haha Jimmy nĩ nditũ. Tũrĩkĩrĩrie. Thiĩra wega na ũtigwo na wega itikiragia tũkorana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mũndũ state na mũndũ ndangĩhota gũgakũrana gũgakũrana ta rĩu tũrarĩ kũrĩa Nĩ 68 kana nĩ 69? 68 na 69. Rĩu nĩ rongereire rĩu wĩna 69 ũrete 70. Ĩni. Next year wĩna 70. Tũgathiaga na kũrĩa magekaga mĩtugo ĩyo ĩtarĩ mĩega nyamũ ĩngĩkũrũma manjigagĩrĩra kaingĩ macio ti mahĩtia. Nĩ ndũ? Ti mahĩtia. Mũngĩmũigĩra nyamũ atĩa? Nyoka. Ti ũguo macio nĩ mahĩtia. O nĩ waigĩrĩirwo nyoka Gũkũ gũkũ. maratuĩka rĩu maũndũ ta macio nĩ mahĩtia kana ti wa njohi nĩ ũcio gũtirĩ nyamũ ĩngĩkũrĩa. Kana nĩkuo warutire thahu? Aca gũtirĩ na thahu gũtirĩ thahu rĩu maũndũ ta macio nyamũ ĩngĩkũrũma akorwo nĩ thamaki nĩ njũru mũno ĩkĩronda ta rĩu ndĩratwara na kĩronda ndagũrirwo nĩ thamaki kũrĩa City Market kwa Rea thamaki kĩronda gĩa thamaki ũkahona nĩ kĩũru mũno icio nĩ nyamũ ingĩkũrĩa nĩ kwa niĩ nĩ iramenya ndũkauga atĩ itiramenya. Nĩkuo ndauga rĩu maũndũ macio mũtigage kũrehaga nĩ maũndũ matangĩgũkenia. Nũ ũrarehe maũndũ mau ndũmũkanine tondũ nĩ ũkĩmũĩ. Gũcũkĩrĩria mũndũ ũndũ atakwenda. Ona Ũgĩage na iroto njũru. Iroto njũru itarĩ njega. Na nĩ ũru andũ matĩane mũndũ wa maitũ. Okay. Tũtuĩkĩte haha nĩ ũndũ wa rũmena. Thank you very much. Tũtuĩkĩte haha nĩ ũndũ wa rũmena. Nĩ tũrenda nĩ tũrenda Uga thayũ harĩa tũrĩkĩrĩrie. Rĩkĩrĩria nĩgetha Rĩkĩrĩria. nĩgetha tũrĩanĩre kanyamũ. Ugĩra andũ arĩa ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩgetha mamenye ndwĩ na thayũ. Nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Thank you. God bless you. Kahari, thank you. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.